wake utumaga irema ciaragane, na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginya ngoro-ini, na rikoro ngoro iria icucikite cianjigua imwita mugaruri maundu makagera. Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania, ndariaga hakuingirira gioka kugarurania, agera nginya kuria gucingimanu, na nioi kugarurania gugaikara wega. Toire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazuato uria gugaikara, Ngai mugarurania kiona mugarurire, ahikio ni Boazu mugunda tuike wake, hagurarĩrĩra no wakuoyagĩra igũrũ, agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania, ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kugarurania, agera nginya kuria gucingimanu, na nioi kugarurania gugaikara wega. Akoragwo nĩme-inĩ cia muku na thũ citũ, magĩthiĩ gũtũruma gathiora nĩme ciao, agatũma matũrathimio na matekwenda, akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ, ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo, nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kugarũrania, ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kugarũrania, agera nginya kũrĩa gucingimanu, na nĩoĩ kugarũrania gugaikara wega. Ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico waku, warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro, ningĩ ũrarigwo harĩa ngĩgerera gũteithie, ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni, ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ, na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kugarũrania, ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kugarũrania, agera nginya kuria gucingimanu, na nĩoĩ kugarũrania gugaikara wega. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kugarũrania, ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kugarũrania, agera nginya kuria gucingimanu, na nĩoĩ kugarũrania gugaikara wega. Marua mayada heyo ni Jesu, umabarini shakele uwe muhole, umadhobini yake ya migwara kwera, re uwe mutorani anogo nego kole, tiga kolera lengede ora gedini, kwena livoti njero kumakalivari, kayolea wayanaganya kinyete waku, ihiga migaragalia kwenda mwehoko, leuwe dagadage godil maforolini, maroa makumara iga dogerumeka, yodowa irokalia kene godereruku, meragwere kwa nageka hingo kamene, irado shakutige gokongo yarini, werawa mudaravani okohota neire, tiyodowa ruaro nene wakalibari, irumisha kerukale uneidatetio, kojake falega kuwe diere nadayo, dakame ya muruaga inoyo eralia, kayolea wayanaganya kinyete waku, ihi
menya kana irathimo iria ciana kũhĩtia nĩ iracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩ honeku thayũ tiga gũtũra cibũ nĩ ũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatithie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩ. Asante sana etagwo Stano Rangers rorotagwo marũa maku akiri Saturday na ni Saturday tariki 30 mweri wa kanana mwaka muthikiriria ni wa 2025 aria hothi ori wethayo watidia tia kuria guothe uma mabura-ini mucini waku mugunda wira-ini waku karibu sana rikuma thaa ici ari muthenya wa Jumamothi gikoragwo githakia hutia mundu karamu gaku ibuku riaku na Biblia ni cio gubatara niguo tutwarane rugendo rutu hamwe wega. Atwe live mwana Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, YouTube atwe live kuna Inoro FM, kura kwa SMS ni 22989 reka tumenye wewe traida hutia mundu mwe na reko 22989 na karibu sana rune twakora wega Gaithisia monya kuri we, how are you? Good evening to you. We mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo tukwamba kulika metha inaito ya mohoro niguo twamukire mohoro mathaa inya tumenye kwa data ya Kenya na Korea na Kenya thutha ucio wa karedi wa Deithi na Bishop Paul Kuria kana man kuja toke ni undu wa githakia hutia mundu withagathage ni githagia kurogamia mucii ni githagia guthoma ni thaa inya cia hwaini guku ni kwa Inoro FM wetagwo mucii wa Tugino Tana. Good evening to you na asante sana ni gutwenda gutucagura na gututua ceceni yaku kuna uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Morocco nĩ yahotania mbĩtĩka cia CHAN thutha wa kũhũra Madagascar na bao 3-2. Atongoria moho wa thirikari gũtetera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale na meharĩria ma monanio ma ũrĩmi mwena wa Mombasa nĩ marĩkĩrĩire. Naona matarajio yangu game inazaisha kitu 2-1 ama iishe draw waende penalty. Nikio gukora kwena minister wa agriculture thiini wa county na thiini wa national corona minister wa agriculture tondu kwi maundu thirikari etigeirie na mbia iria nyingi nimo matigagwo nacio. Watho macio mekitwo rindi ni maiganu no ni kurathi gwetio tubairwo tuingi nginya the actual rule igakorwo ni iratuika ni irariganira. Maoni macio andu marutaga matigia no ndo wa kuhuthika hindi iyo kehani gigathira. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra itheranĩte. Timu ya The Atlas Lions kuma bũrũri wa Morocco nĩyo ahotania mbĩtĩka cia CHAN thutha wa gũtoria timu ya Madagascar na bao 3-2 mbĩtĩka-inĩ iria itirĩhĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na Morocco mararirũkia thũmbĩ ya CHAN rita rĩa gatatũ kuma mwaka-inĩ wa 2018, mwaka wa 2020 na rĩu mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Na atongoria a ngathĩ ya igũrũ ũramati-inĩ wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA matongoretio nĩ president wa FIFA Giovanni Infantino
hamwe na president wa gũkũ bũrũri-inĩ William Ruto nĩ mekĩrĩire wũira Morocco ĩkĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya CHAN. Mwandĩki Sam Njuguna atinda kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na atũharĩria riboti ĩno. Maitho mothe ma Edi Kabira ka magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika mekwerekeirio kĩharo-inĩ gĩa kĩmabũrũri gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, na nĩguo gwĩkĩra ũirano njorua ya kagi mbĩtĩka-inĩ cia CHAN gatagatĩ-inĩ ga timu ya The Atlas Lions kuma bũrũri-inĩ wa Morocco hamwe na timu ya kuma gĩcigĩrĩra kĩa Madagascar. Mashabiki ya kagi kuma gũkũ bũrũri-inĩ nao nĩ megwĩkinyĩtie kwa wĩingĩ marĩ na matanya igũrũ rĩgiĩ mbĩtĩka ĩno. Madagascar ilitutoa sisi kama Kenya kwenye michuano, kwa hivyo mimi niko upande wa Morocco, nashabikia Morocco. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kujibamba game ya leo juni final, lazima tuone venye kutaenda. Na thutha wa dakika 90 cia Kabira na ingĩ ithano cia kuongererwo, timu ya The Atlas Lions mandĩkithia ũhotani. Looking to pop the whistle in the mouth, signals the end of this tie. 3 goals for Morocco. Timu ya Madagascar nĩyo yambire kũbunga bao ya mbere dakika-inĩ ya 9 kũhĩtũkĩra mũthaki wao Clavin Felicite mbere ya mũthaki wa Morocco Youssef Mehri kũiganania gĩũthi na kũbungira timu yake dakika-inĩ ya 27. Bao ya kerĩ na ya gatatũ ĩrĩa noyo ya ũhotani kũrĩ Morocco ibungirwo nĩ mũthaki Oussama Lamouli. It's a triumph for Morocco. They are champions. Thutha wa mbĩtĩka ĩno, timu iria irekĩte wega hamwe na athaki makorwo magĩtugwo na ngoga itiganĩte. President William Ruto hamwe na President wa kĩama gĩa kabira ka magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA nĩwe Giovanni Infantino mathukĩra The Atlas Lions gĩkombe kĩa ũhotani. His Excellency Dr. William Ruto, President of Kenya, Gianni Infantino, the FIFA President, being ushered by Dr. Patrice Motsepe, the CAF President. Primat of Morocco receives the trophy. Igũrũ rĩa ũguo, timu ĩno ya kuma gĩtarũ kĩa rũgongo rwa Afrika nĩ yumagarĩtio na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 455. Timu ya bũrũri wa Madagascar nayo yaingĩra mbuku-inĩ cia history ya kabira ka Afrika harĩ rĩo rita rĩao rĩa mbere gũkinya gacũmbĩrĩ ka mbĩtĩka ici. Africa witnessed history, but it's Morocco whose history is rewritten here. Most successful team in the history of this tournament. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Katiba 2010 became our national testimony, our solemn vow to build a free, democratic, inclusive and united Kenya. Katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ katiba njega mũno tondũ nĩ yatũrutire moko-inĩ ma kũhoya na ĩkĩhota kũharũrũkia mbeca kuma igũrũ cigĩikũrũka kũrĩa thĩ. Katiba yarĩ njega mũno no atĩ ũrĩa madivovire corruption. Let's change the constitution. The things that we think are not working right tuitoe. Vitu kama CDF tuiweke vizuri pale ndani. Akiuga nginya anake makoma makĩrathwo magũrũ twakĩũria atĩrĩrĩ nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ĩragĩkorwo ĩgĩbuatwo kana nĩ katiba ĩngĩ. Aikari amwe akaunti ya Uasin Gishu nĩ mekĩrĩire nganja bata wa ciikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ iria ciakinyanĩrio nĩ gatiba njerũ ya bũrũri ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2010 makiuga na thengia ya kũheana mawoni mao mationaga makĩrutithio wĩra nĩ atongoria. Maugĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere itanakinyanĩrio nĩ maheanaga mawoni mao ĩndĩ atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ makinyanagĩria o maũndũ marĩa o ene marenda. Salome Murugi nĩwe waranĩirie nao. Aikari aya marauga atĩ kũrĩ na maoni maingĩ marĩa mananeana igũrũ wa tabarĩra iria mangĩenda cihingio icigo-inĩ iria maikaraga, no makauga atĩ maũndũ macio matikoragwo makĩhingio na ũguo makona tarĩ mahinda makoragwo magĩte rĩrĩa marathiĩ cikaro-inĩ icio. Ũhoro wĩgiĩ public participation, maoni macio andũ marutaga matigia na ũndũ wa kũhũthĩka, tondũ thiaga ground ũgakora maũndũ marĩa andũ mararia, maũndũ marĩa andũ marenda mekĩrwo ti mo thirikari ĩragĩa na ũndũ wa gwĩka. Koguo niĩ ingĩũria ingiuga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa maoni macio, tũgathiaga
kuruta tono gute time turagia no gute hinda ritu. Nasema lazima tuangalie nyuma ndio tuende mbele. Miradi ambayo inaleta kwa ward ikuwe inatoka kwa mapendekezo ya wakazi. Ombi letu tu ni kwamba hii maoni yetu izingatiwe. Maoni ni marutagwo no haria turahigisha no horo wa thirikari kwa guitagia maoni ni horo wa kuhingia implementation. Tondu ni tuthia nginya guku Huruma ward ni tuthia kure PCA nginya andu amwe ni manogire ndurathi gwetio maoni karuta wega gwithi guhigurura haria financial year ya mwaka ũngĩ niki naki kiahingire kona hatire rĩu tukona handu hani hathiĩte nginya hatuge tarĩ kĩmicigo cia tũrehagwo kĩũndũ kĩha wadiuma kuonani ni kwa comply kĩũndũ no iniria rĩ twacoka wabuatĩrĩra ukona hatire ũndũ wahi. Makiaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩguo bata wa cikaro icio cia mũingĩ ũkorwo ũkĩonekana he bata wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ mendekithia marĩa mahota kũrutwo nĩ mũingĩ nĩ mahota kũhingio nĩguo oronaguo mũingĩ ũkonaga bata wa gwĩkinyia cikaro-inĩ icio. Thirikari no ithingate no na imenyerere atĩ gũtirĩ na ũhoro wĩgiĩ corruption nĩgetha ũrĩa andũ magĩa na ũndũ wa kũruta maoni mao gũkũ ground magĩa na ũndũ wa gũkinya nginya kũrĩa igũrũ na andũ magĩa na ũndũ wa gũkinyanĩrio merĩria ma ngoro cia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Muciĩ wa Tuginotana. Atongoria a mohoro wa thirikari nĩ mateteire minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa wĩyumĩrĩtie rũhonge-inĩ rwa SHA. Makĩaria kaunti-inĩ ya Narok, atongoria acio maugĩte Duale nĩ agacĩrithĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuria nake we mwene eranĩire gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ kũgerera SHA. Mwandĩki wa Nyũki wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ wa thiriti ya president wa kũnyitĩrĩra ikundi cia atwarithia nduthi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte kiumia gĩũkĩte nĩ aratwara marĩtwa ma arĩa maungumanĩtie kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo moerwo makinya maritũ. I'm taking Monday saa 8 mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. We will close your facility. We will recover our money that you stole from the people of Kenya, and we will prosecute you. And no amount of intimidation, blackmail, na vitisho, na nitasimama na serikali ya Ruto. Na kuna mahospitali nzuri sana Kenya ambaye hawafanyi ukora. Ohono ateteire mutaratara uyu wa marihi akiuga ni uraruta wira na andu aria mararigitwo thibitari-ini cia thirikari matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha angĩkorwo mena SHA. Ile unaenda unaona daktari unatibiwa unarudi kwa biashara mwana nyumbani, hiyo matibabu ni bure katika pembe zote ya nchi yetu. That is how Waziri Duale is able to detect fraud before fraud happens. And even if you succeed in defrauding SHA, you will be detected and you'll be arrested. And Waziri Duale, I want to encourage you, do not be intimidated by those criminals. SHA inafanya kazi. Kwa hiyo hospitali yetu tunaendelea kusaidia watu wale ambao wako na SHA. Na tulikuwa tumewatangazia nyinyi. Huyu Duale amebadilisha wizara ya afya completely. Ngiripotera muciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Namba ya arwaru a mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Na arwaru aingĩ nĩ monekanire na mĩrimũ ya marũngo na homa hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Aikari magĩthingatwo mekĩrĩre gũthimagwo mĩrimũ ya marũngo ta arthritis hĩndĩ ĩrĩa maturwo nĩ marũngo, kuona thĩna ũcio ũngĩmenyekana tene nĩ ũrigitagwo na mũndũ akahona. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ warĩ na riboti ĩyo. Aikari meyumĩrĩtie gũthimwo na kũrigitwo mĩrimũ ya marũngo ĩrĩa kaingĩ ĩrehagwo nĩ heho, harĩa namba nene manyitĩkanire gũkorwo na mũrimũ wa arthritis. Athagania a mĩhang'o ĩno makiuga namba nene ya arĩa maikaraga kũndũ kũhehu marĩ na mĩrimũ ĩno. Muoroto wa gũkorwo twĩna mũthenya wa orthopedic nĩ gũkorwo tuonete thĩinĩ wa community kwĩna mathĩna maingĩ na makĩria mũno mahinda maya ma heho. Mĩrimũ ta arthritis nĩ ĩrehagwo mũno nĩ heho, ona ningĩ nĩ tũcokete tukona kwĩna andũ angĩ mũndũ agire na accident akĩaga kũhona wega, na nĩkĩo tũrametĩte moke mũno nĩ mandagĩtarĩ manene na nĩguo tuone ũrĩa mangĩteithĩka. Mũingĩ ũthingatĩtwo gũthũrimagwo mĩrimũ ya marũngo rĩrĩa mũndũ aigua agĩturwo, kuona mĩrimũ ĩmwe nĩ ũgwati mũnene harĩ mũndũ, harĩa ona ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ onje. Mũndũ angĩigua ena thĩna o ũrĩa wothe angĩkorwo enaguo wa joints, akoya ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ na kuonekana tene. Mũndũ aigua na thĩna o wothe oke thibitarĩ na nĩgetha tũhote kũmũthuthuria tene mũrimũ ũcio ũtanazidi. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ magĩtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa matũngĩtio
nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na heho ta mũrimũ wa arthritis. Koretwo na thĩna wa kũgũrũ kuma haha hip joint gũikũrũka na thĩ, na mahinda maingĩ rĩrĩa kwĩna heho ndaruta wĩra hanini nĩ gũturaga. Rĩu ndakiuga njũke njethe ũteithio gũkũ. Nĩngoretwo na thĩna mũno wa mahĩndĩ, okorwo nĩ spinal cord, magũrũ, kaigua na ndũngĩhota rĩu thiaga na mĩtĩ na ndiathiaga nayo tene. Morĩtie arĩa mangĩkorwo na thĩna wa marũngo kwaga kũmaĩrĩria na kuoya ihinda rĩa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti mbere ya mũrimũ ũcio wĩhĩrĩirie mwĩrĩ-inĩ. Nĩ ngwaji mũndũ o wothe onake ũraigua thĩna onakorwo nĩ kanini atĩa, ndũgetigĩre kũmaĩrĩria gũikara kũu mũciĩ. Mũndũ athiĩ kũgĩa na mĩaka kuma 50 to 60 nĩ aranjia rĩu kũgĩa na thĩna wa magũrũ kana wa magũrũ gũthiĩ, na nĩ wega mũno mũndũ aigua kaũndũ ta kau akathiĩ thibitarĩ agathimwo nĩguo akamenyekana exactly nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Athuri a kĩama nĩ makunũrĩte mũtonyi wa kũheana kĩrĩra na gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, agĩkinyithia tano namba ya atonyi a kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ rũrĩrĩ-inĩ. Nĩ igongona rĩtabanĩirio mwaki-inĩ wa maĩ mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, ndundu ya athuri ĩkĩendekithia kũgĩe na mũtaratara ũmwe wa gũthomithania kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ nĩguo kũhotomia arĩa makoretwo magĩthomithia kĩrĩra kĩogomu na kĩhĩtũke nĩ mahinda. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Muthuri Mugaciko wa mbarĩ ya Munyaka Mbũgua wa Njogi niwe mũtonyi mwerũ ũrĩa ũhetwo mũthĩgi nĩguo gũtuĩka mũgongoni, mũheani kĩrĩra na mũtarani, agĩkinyia atano namba ya atonyi rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Ndatwarwo njama ya mahaki, na ndoiga njama ya mahaki kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩ nĩ hakagwo, aca ti tũhakagwo, nĩ ithuĩ tũrĩrutaga wĩra wa kũhakanagĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ rĩrĩa ruona mathĩna kwĩ Ngai kwĩ Mwene Nyaga. Mũtonyi ũyũ akunũrĩtwo rĩrĩ rũrĩrĩ rũkoretwo na rĩtana rĩa kũnyitana na kũiguithania, na nĩguo kweheria njatũkano iria irendekithio nĩ ateti, amenyereri aya a rũrĩrĩ makiuga gũtirĩ hĩndĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩahũranio kuona othe nĩ Agĩkũyũ na Mũmbi. Tagwo Mĩhang'o wa Kĩrũbĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, nĩekĩrire itoka akiuma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga agĩthiĩ kĩrĩa Njahĩ, agĩthiĩ kĩrĩ Mbirũirũ, agĩthiĩ ihĩ cia Nũgũ, agĩthiĩ kĩrĩma kĩrĩ Ihoro, agĩthiĩ mũtambũrũko wa Nyandarua, na nĩ kuga itoka icio ciothe ekĩrĩte hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ kũgayanio, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ kuma ũguo wothe ekĩrire. Rũrĩrĩ rũtibatiĩ gũgwatanio nĩ icigo, tondũ rũrĩrĩ rwaragia kiugo kĩmwe na rũciraga kiugo ũndũ ũmwe. Oho athuri aya nĩ mendekithĩtie kũgĩe na mũtaratara ũmwe wa gũthomithia na kũheana kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ. Njĩtagwo Mbũgua wa Kabe, mũmbũi wa mbarĩ ya Ngoru. Ciana ciao njiarwa na njiarwa ciao makinye gũkinya rũĩ mũkaro, tondũ nĩ kũrĩ na aheani angĩ a kĩrĩra maraheana kĩrĩra kĩrĩa gĩtagĩrĩire, na nĩkĩo tuonete arĩ wega tuongerere atonyi na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikanore, nĩgetha mamenye maya ũndũire wao nao me makũrĩa ũkombo-inĩ, nĩ gũkorwo andũ maninagwo nĩ kwaga ũmenyo. Athuri aya maugĩte rĩu nĩ marĩheanaga mwerekera wao wa kĩũteti, na ũigĩrĩrĩki ũyũ ũkĩheo ngamini arĩa makoretwo magĩthugwo gũtongoria matũra-inĩ, na nĩguo gũkoragwo na mũrũgamo wao hĩndĩ ya gũthura atongoria. Kĩrĩa kĩama nĩ kĩragĩra na rũhonge rũu atĩ kĩama gĩtigũcoka gũkira maũndũ-inĩ ma siasa, na magamini nĩ mekũheo hinya ũcio wa kwaragĩrĩria ũhoro wa ũteti, tondũ tene tũratigĩte ũhoro wa ũteti tũkauga atĩ tũtigane na maũndũ macio atĩ matigĩrwo arĩa marĩ ateti, no rĩu nginya kĩama kĩrauga atĩrĩrĩ, magamini nĩ marĩroraga maũndũ macio ma siasa, kuona tũrathiĩ atana twĩ mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũgakinyĩria kĩama tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma maĩ mahiũ, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Meharĩria ma monanio ma ũrĩmi mwena wa Mombasa nĩ marĩkĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa monanio macio Henry Nyaga, akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ arĩa magakorwo makĩonania indo ciao hamwe na arĩa magekinyia monanio-inĩ macio.
Nyaga augite monanie ma mwaka uyu ni megukorwo na mathomo megie ugi wa kiriu kana artificial intelligence na mathomo megie mutaratara wa githomo wa CBE kuri arutwo ro umwe na mathomo megie dawa cia kulevya. Show iko tayari katika sekta mbalimbali, sekta ya biashara, kilimo, uchukuzi, usafiri na pia burudani. Upande wa watoto wetu, wanafunzi wetu, mfumo huu wa CBE umeweka kilimo mbele, na basi walimu mji hapa na watoto wenu, kuna ploti za agriculture ambazo ziko hapa nyingi. Kwa hivyo njoo watoto wajifunze kilimo bora, na pia kitawanoa akili zao kaenda kule shuleni. Matokeo yatakuwa mazuri kwa wale ambao watajifunza wakiwa hapa. Alifotio na mwarikito Francis Madi kuma mwena wa Gicũa-inĩ na nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa mothe. Ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Mwago wa hutia modo rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM. Tabarĩra-inĩ ya hutia modo ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia modo, ceceni hakuhĩ nawe. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũmondo. Hutia modo, harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Mwiri wakwa baba no mugima nivengiunga iwa iguru niko asiga shade onagwa mwiri wakwa baba no mugima inde mwadani alikira kimwe nigigatuma baba jage moyo nigigatuma baba jage moyo. Kiga gyakwa naninga latanu agugikira baba agugikirire tuli minni kiga gyakwa naninga latanu agugikira baba agugikirire indi mwadani tuli tagijana nirugatuma baba jage moyo nirugatuma baba jage moyo. Korana ke naile tu barabara shugaira marekagia nishaura doni
Ungikorana kena iretu barabara Shugoya marekagia Ishaura doni Badora muno Manorurimi Uyawa maire Batakumoera Uyawa maire Batakumoera Ungingora kwa mushini ende nitesema ende Shugoya rurutaga Nishagu gushonoriya Ungingora kwa mushini ende nitesema ende Shugoya rurutaga Nishagu gushonoriya Engai wakwa nindaku oyo Mubarureme Tugavikereryo Mubarureme Tugavikererye Rurimiuka enanya Rurimiuka rumana Rurimiuka shukana Nokoiganga yagumyo Rurimiuka enanya Rurimiuka rumana Rurimiuka shukana Nokoiganga yagumyo Rurimirwa kwa Kayotariloni Otetigerete Mokomi baku Otetigerete Mokomi baku Nake angoro Rurimiuka no yakunu Gatuma shiga shiode Shakwa shage moyo Nake angoro Rurimiuka no yakunu Gatuma shiga shiode Shakwa shage moyo Rurimiuki mwega Niryangu ganagai No endere arigyu Karya shugo nyoru No endere arigyu Karya shugo nyoru Rurimi, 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 rikega kanini, nanyuga tumajage moyo. Rurimi, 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 rikega kanini, nanyuga tumajage moyo. Wingai bakwa, indaku oyo, mubarurimi, babangira giro, mubarurimi, babangira gira. Etagwo Bishop Paul Kuria Ribaro etagwo Rurimi na hau niho tabarĩra yahutia mũndũ yambĩrĩria thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 26 ũrĩ mũciĩ ũtugina ũtana Inooro FM nĩ Jumamothi ya tarĩki 30 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ũmemerekia ũyũ no wamũkĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM YouTube na Inooro FM TikTok Inooro FM gũtwarĩria na SMS 22989 reke tũmenye we uramukira hutia mũndũ ĩmwe na ũrĩkũ karamu gaku ibuku rĩaku na Biblia nĩcio ũbataraga mũno tũkĩingira thĩinĩ wa hutia mũndũ University. Karibu sana Nobere Direct tobe tugutware kodo gwetagwo Nyeri County tukwira tuwe muikari wa Nyeri County ministry ogima wa mwere ruhonge rogima wa mwere thini wa county ya Nyeri manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services Flying Doctors Society of Africa na nyitite miage ni maharĩrĩirie uthurimi wa female genital fistula neo FGF atari marehi na ni kwambĩrĩria tarĩki 29 mwenya waira aginyagia tarĩki 5 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Uthurimi ũyũ wa mũrimũ wa fistula ũgatabanio kana rambĩrĩrie mũthenya waira thĩinĩ wa thibitarĩ cia Karatina na Mũkũrũ-inĩ sub county mũthenya wa ũmũthĩ mauma Othaya sub county na thibitarĩ wa Mount Kenya Hospital. Mũthenya wa rũciũ magakorwo thibitarĩ-inĩ wa Narumoro sub county hospital na Muiga Health Center. Uthurimi ũyũ wa o mũthenya na ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ cia Karatina sub county hospital, Mũkũrũ-inĩ sub county hospital, Othaya sub county hospital, Mount Kenya sub county hospital na Rumoro sub county hospital na Muiga Health Center. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo no karigiteka kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa fistula. Waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithio cio ngĩ mũthikĩrĩria
tugutware kuria kwa wingo tukurie kiria kiotho muno hihi no wihokeire andu acio wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokeire wigiriki wa indo ciaku ringi wathie shopping no cio wiraga gutwarire mucii no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana haukuo mathaa-ini matuku riria uri mihango-ini yaku reke tukwira njira njega iretwo wingo njira thurime na ya kwihokekeka ukuina na matereba mena wigiriki undu maganyete customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na wingo na no wingo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa wingo kure 20425 onavyo kuona shaba wingo let's go kuria gwa Citizen Duka kuna kwa muthikereria eheria kigio na minoga ya gutinda kuete mirigo miingi na mirito kima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com ona kana download app ya view sasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona ndururu shagura indo iria urabatara na ucirehire na Citizen Duka makurehere ginyagia oho waku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo matũra-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery urategekirwo na rua na metoke ire ne twakora gutwariria SMS oro rege 22989 arake twabetu-ine gifungo kimwe kigima kia rwimbo ruru na haha ni ondere tito ya muthenya wa mothe igukorwo ikiuma tutongoretio ni Bishop Paul Kuria akuma Kuria Joy Center. Nagwa mwili wakwa baba no mugima nivengiunga iwa iguru niko ashega shade nagwa mwili wakwa baba no mugima inde mwadani alikira kimwe nigigatuma baba jage moyo nigigatuma baba jage moyo Kiga gya kwa ninga datanu agugikira baba auage kirire tuli minni kiga gya kwa ninga datanu agugikira baba auage kirire inde mwadani ruitage jana nirugatuma baba jage moyo nirugatuma baba jage moyo Korana ke naire tu barabara shugai yamare kagya nishaura doni unge korana ke naire tu barabara shugai yamare kagya nishaura doni adora muno manoru rimi yawa maire batakumo era yawa maire batakumo era kwa mushini ende nitetema ende shugai yarurutaga nishago gushono nibya ungengora kwa mushini ende nitetema ende shugai yarurutaga nishago gushono nibya engai wakwa nindako oyo mubarureme tugadikereyo mubarureme tugadikereyo Ganga ya gumyo, ruri miuka enanya, ruri miuka rumana, ruri miuka shukana, no koi ganga ya gumyo, ruri miwa kwa kayo tari loni, kote tigerete, mokomi baku, kote tigerete. Karibu sana muthikiriria njitagwo wa Kariti andithi na nie ndi mwega. Yes my bishop. Akariti ndi mwega muno ndakena nä gå kuona no ndina homa nä å raiguä ehana kä ndå kä ngä no wega nä atä rä rä akä rä o mwä hokeku må honania rä rä o gä tä akä rä muoyo rä o gä tä nä gå ka wega arabu nä ndiranyitirwo nä kä eha kä ingä må no iyo må thuri twätanaga cousin etagwo må rä ma wa manyi na wa gathiga ta makaraimagaririe mutumia wake rucini aracoka nyumba arahinga arakoma arakua o uguo tu just that peacefully murimo witu arakuire uguo ni endetwo ni Ngai
mũrimũ witũ arakuire ũguo. Oi. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratũgũthire mũno. Ira tũrahanaga gũrũki. Ndararĩ handũ. Una hateni una gũkorora. No nĩ arakuire anyitĩrĩire ngoro ngũciria. Nĩ araiguire ruo. Nĩ araiguire ruo. Tũrecia nĩ heart attack. Poleni sana. Rĩu ũndũ ũcio ũragĩtwĩkĩra kĩeha. Rĩu tũkĩrĩ kũu na my cousin ũcio ũngĩ wĩtagwo Jijo. Twetereire cousin angĩ itũ mekĩrĩ Amerika moke brother ciake. Nĩgetha tũkĩhote kũbanga mathiko. Na ndakoretwo nĩgetha mũrĩma akuĩrĩ ndakoretwo ndathika my cousin ũngĩ ũrakuĩrĩire Seattle. Wa baba mũnini mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wa baba mũnyinyi. Pole. Rĩera Ngai Ngai. Rĩu tiga rĩu. Mwaka ũcio nĩ waritũha Mwaka ũcio nĩ watũritũhĩra mũno. Na ndakwĩra mũno wĩtĩkĩra mũno. Rĩu koguo Ngai akĩrĩ o mũnene. Agacoka rĩu gũkiuga tũrĩkĩrĩrie ningĩ ngagĩa homa. Kĩwĩra kũgubra ũkwenda ũcarie tũtimũ ũguo. Tiga gũtinda nĩ ciĩraga kũigwo Kenyatta hau mũrango-inĩ nĩkĩ. Ũcarie tangawizi. Citingĩkĩendagia hau Kenyatta mũrango-inĩ. Ũcarie ginger. Ina maũndũ macio. Na kaũkĩ. Tindaga namo. Na tũmaĩ tũhiũ. Ndamira ndambiri ndiramenya nĩ yathira. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ wĩtĩkio mũkũrũ. Nĩ wĩtĩkio mambo zamani mũno. Nĩ wega thokerwo ũhutithie atĩ karatathi haha. Atĩ mandĩkĩre karatathi haha. Atĩ nĩgetha nĩ rũgũthira. Andũ a mĩaka yaku rĩ. Nĩwamenya rwĩmbo rũu wahũra ndainĩte mwaka ũrĩkũ? Rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ ũkarumana. Tatuine gĩbungo kĩmwe tu. Hau ha rũrĩmĩ ũkarumana. Rũrĩmĩ ũkaenania, rũrĩmĩ ũkarumana, rũrĩmĩ ũgacukana, no koiga Ngai akumio, we rũrĩmĩ rwakwa Ngai ũtarĩ thoni, kotetigĩrĩte mũkũmbi waku. Ndainĩte 1988. Ũngĩngora gwakwa mũciĩ. Niĩ ndĩnyitĩte maĩ ndĩ ciugo iria rũrutaga, nĩ cia gũgũconorithia. Aya, nĩ tũingĩre program. Ũkĩrĩ sawa, rĩu naigua nĩ hoka wega. Tũingĩre programu-inĩ itũ. Ona thauti nĩ yahingũka. Tũingĩre programu-inĩ itũ. Na karibu sana Bishop. Wakati thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno rĩ, thĩinĩ wa society rĩ, ti wa shaitani. Aca. Nĩ wa rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ? The tongue. The tongue. Mauga nĩ kĩga kĩnini mũno. Mũno nĩ nja kũbugĩte. Nĩ kĩga kĩnini. Nĩ kĩga kĩnini mũno. No kĩhana mwaki. Ciana nyingĩ ũrona gũkũ ihana ta igũrũkire. Nĩ ciugo iria ciana ikĩrio nĩ aciari. Mũndũ ũrĩa warĩ amende. Tondũ mũciari rĩ rĩkoragwo rĩrĩ iburi rĩa family. Nake mũthuri rĩ nĩ hama ya family. Koguo mamu wanyu akorwo nĩ maburi rĩ baba wanyu nĩ hama. Nona hama no yage kũmove. Nĩ nene nginya gũkĩra iburi. No yage kũmove. No iburi nĩ ũgũthiĩ narĩo nginya taũni. Yes. Nĩ mobile Na nĩ werirwo nĩ mamu wanyu atĩrĩrĩ wagĩte hakiri ta thoguo. Ima. Na ũrĩa wakwĩra wagĩte hakiri ta thoguo rĩ ndarĩ eherera thoguo ũcio ũtarĩ na hakiri. Aca. Arĩ o kũu. Amwĩtaga dadi. Arĩ o kũu. Augaga dadi karibu. Iganona. Ĩno ihe kana kerirwo gacore baba wao gagĩcora kamũndũ gatarĩ na mũtwe. Gakĩũria mwarimũ wacora kamũndũ gatarĩ na mũtwe nĩkĩ? Akiuga. Ũkũnjĩrĩte njore baba na mami anjĩraga ndarĩ mũtwe. Nĩ rũrĩmĩ? Nĩ rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩ rũrũmĩrĩirie ciana citũ mathĩna maingĩ mũno. Na o kagwaci cioimbĩka gakaga gũtherema nĩ ũndũ he kiugo maburi maririe kana he kiugo hama yaririe gĩtũrakĩrĩaga mwana ũrĩkũ gĩtũrakĩrĩaga mwana ũyũ. He mũndũ ũkoragwo in Second Chronicles wĩtagwo Jebuzi rĩ aciarĩtwo nĩ nyina na thĩna mũingĩ mũno tondũ Jebuzi rĩ nĩ kuuga mathĩna kuuga macakaya. Jebuzi nĩwe Jabezu? Is that two different? Jebuzi nĩ andũ tofauti. Okay. Na rĩrĩa mwanake ũcio ariaraizire rĩtwa rĩake rĩkoragwo rĩkuĩte thĩna rĩ
agithie he Ngai we mwenyewe agitwara he Ngai and this is a solution ya kuma from the verbal curses agithie hari Ngai akimwira Ngai ndathima oko ndathima reke guoko gwaku guikare iguru riakwa na unjararamirie mihaka nake Ngai Biblia ikoiga kavaskau akoiga ati nake Ngai agika o uguo oririe unless riria mundu akamenya nyaraimo thutha ni verbal curses ri enderive we ohore we yaure we mwenyewe so hinya we nao hinya uyu hinya Proverbs chapter 18 verse number 21 thimo 18 muhari wa 21 roiga atia antwambia guthie Bible-ini muthikiriria riu turathoma thimo 18 muhari wa 21 rurimi rwina hinya wagwathirira mwene muoyo ona gikuo riona hinya wagugwathira indo ici cieri muoyo na gikuo ona gikuo so it is up to you hakakirika kakoiga atia nao aria marwenda ri no mariage maciaro maguo ungiria maciaro maguo wi gikuo-ini kana wi muoyo-ini koguo kwenda rurimi ri ni mundu kumenya kurathima ciana ciake ni mundu kumenya kwirathima we mwene eno ni ndie ndoima uriri ita profesaire muthenya wakwa uri gutinda ngauga Ngai wa mbere thengio tondu ni wanjukiria amen na ungeithirie Jesu tondu ni anyaririkire gukwa gikura na tondu mwenake ku aikare guoko-ini kwa uri mugeithie muno no ni ndakuria na gitio ndinyihitie ati muthenya uyu wakwa ri uthondekere riria ndiriumagara ri wa mbere njoke mucii na wa keri ndigacoke mucii moko matheri nawe muthenya uyu ndakwira atiriri umbitwo ni undu wakwa tinie ndombirwo ni undu waku unjathikire na ni ndoimagara you command your day you prophesy to your day each and every day tia gukira ugukurukite woete ndo cia gukamata muguruki ona bururi uyu ndiuhana tia nege ona ng'ombe ici taru akaridi no nguria atiriri niri kuri gwakorwo gwi kwega gutiri ni mundu thondekaga maundu makagira simple yes niri thirikari etari aria meho matari maiya ati tukauga thirikari ino ni njega maundu mahuthite ndakugeithia kaniuru gaka uguo niguo ndakwira wakarindi rurimi rwaku nona kana karia gaku getagwo atia karia muthoni muthoni unini ni wake ri moko-ini na hinya-ini wa rurimi rwaku muciari na mwana ni mwana ona mwana ngihitia muthoni waku ngihitia kavo murore mwatiriri era urandora atia ta ndagitari munene ni wamurathira athira ni kumuruma senior doctor ta kumuruma uramuno yikarora ni tarume aria riu ta ithuĩ twina atumia urakaragio ni mutumia ukakuja no 5,000 kamugutha nacio thio mukamwira hera pa kamugutha na 5,000 ndunamuruma no ni amenya no arakara riu mutumia ucio arigeragia gukurakaria o muthenya ni aramenya maniku ciarakara umuguthaga na 5 engo 5 umuguthaga na 10 airakara 10 engo 5 no atumia ngeri ureke no matire magego tondu maguthagwo na ngundi nyathuria na mundu kugutha mukari ni muguruki tondu ni ta mundu kwihura tondu kaguo ni mwiri waku ngikora mundu akihura mukari tigana na mundu ucio munyite mumuohe mumutware mathare mathare ri ti aguruki matwaragwo mathare ni thibitari na nä roraga andå meciria tikanona rä u problem ä rä a twä nayo nene nä andå aingä kå ruma
ciana ciao arume kuruma atumia ao atumia kweheria irumi he muthuri to ni ekuhurwo akaruma ciana na niwe maburi na guku riera-ini wa karindiri gucuhiriire maroho gutire maroho matari guku riera-ini koguo ngita mwana ngui arumagirirwo ni roho wa ngui ewa mwita mburi arumagirirwo ni roho wa gukiga kuu kurita ng'ombe wewe akoragwo agikamwo ni andu othe itura na kuhuthirwo na ndari omenya nginya kara ya iria riake tondu muciari ekire atia tondu muciari ena hinya rurimi gindu atura rwina hinya na ruthuraga muoyo na rugathura gikuo weta mwana ng'ombe ri wa muhe muoyo kana wa muhe gikuo arumirwo ni roho wake wa gikuo wa ng'ombe tikanona na gutire kindu kiuruta mundu tondu mundu no we urithagia kindu akimenyaga no agakiria yogutwira mburi miaka 5 sokio mithinje bitwike nyama kana ng'ombe gategwa gaku icio kagurire nginya forandi etagwo forandi tani ndo ndiendete nyama nyumu ri ng'ombe ciakwa igiciara tucau tutegwa ndikariaga na mieri 3 gekororo gathinjwo gakapakwo kaigirwo fridge na no igwa ni ndakeroreire nginya gagiciarwo nginya kakaheo iria ngimenyaga no ngeka atia nyugukaria riu warumiriria mwana waku irumi cia kurio ni bururi ri niki gikugiria mwana ucio atuike doomed ni gukamwo ni kuhuthika ri ini na gutire kindu kiuru ta mundu gutuika na ndiuka kiugo giki ni uru wakeigua stooge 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 iyo ni ndu umu ni mukuga atiriri uhuthiragwo ni andu angi guthie gwika uru you are a stooge tikano nyita wakarindi niki ni undu mami wanyu ri handu kana baba wanyu ri he handu agwitire kiritwa gitari na umithio thiini wa muturire waku ni ndi ciana na ni rimwe muremi gutiagaga ya Sami mwakwa na Sami ndangere moke menyaga ona muno ciana cia hunjia ri Sami tiga gwikira maundu stereotyping things here ni ndi menyaga hunjia mamukinyire ha o wegarura ciana cia hunjia wegarura nyere ni tutikũnyitanĩra nawe haha tenigetha ũhũre mũhunjia na mwana wake kana mũhunjia na mũtumia wake marĩ ma kũhoya kĩndũ na rĩu ũkwĩharĩirie nginya ũgathuna mũbuto Isaka rĩ arĩ na ihĩ igĩrĩ ari na Jakubu na Esau na Isaka rĩrĩa endire kũrathima ciana ciake rĩ ndekire mĩnyonyo aca nĩ kuga thiĩ ũcarie tũirio tũrĩa nyendete ũke ũthondekere ndarĩa rĩ ndahũna ngũrathime kiugo kĩa rũrĩmĩ tu kiugo kĩa rũrĩmĩ peke yake ndahũrire mbugu ndaicire nyũmba igũrũ agĩka soma soti aca ndoire icu thĩ na gũthiũrũrũka akĩinaga akĩminjaga maĩ no wa mbere mũthuri ũcio kwanja nĩ orĩte maitho nĩ orĩte maitho no endaga ahũne tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumaga mũthuri-inĩ mũhũnu nĩkĩo twĩragwo the best way to a man's heart is through the stomach na to stomach yo reciria toda mũndũrũme nĩ wa ndaigĩrĩ ndeno nginya no onanie ũgĩka PE rĩu no yakwa ndapakĩrwo gatheri na ndina nina akwa nĩ ũrenda twarĩkia wĩra ĩke ngari-inĩ ndoka ngĩrĩaga tondũ ndauma kwa Jinjo gwĩgũtukatuku nĩguo ndingĩhota kũrĩa nĩguo nĩ kũpakĩrwo ikanona ndeno ũrĩa yarorwo nona ndeno yarorwo
no he ndenge cio riu ni muthuri he ndenge ya muthuri itaroragwo na thani na giciko yendaga mundu wake ndiä kanona yendaga mundu wake neo athuri aingä nä aume na igå rä a kumwo rä magaikä vabocas nä atumia arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmahũnia arĩa magĩrĩirwo nginya nĩ kũma encourage ona kũhana toro igambũ ũtekũigua ũndũ kũhana tora agamba nĩgetha encourage mũthuri ũyũ tondũ mĩaka rĩ na rĩngĩ mĩrimũ to mũthuri egũkinya rĩu mĩaka itũ rĩ nĩ akoragwo na tũmĩrimũ rĩngĩ nĩ aturagwo nĩ iru no ũkorwo mũthuri agĩturwo nĩ njuĩrĩ anything nona nderu ici yakwa hii hĩndĩ ituraga biũ na ciatura nĩ kũina njoyaga gĩcicio ngauma hau nja ngenja nderu wega nĩ ndĩ kamacini ngenja nderu wega nona ndenjĩra nja ũguo nĩ kuga he njuĩrĩ yenjagĩrwo nja ti njuĩrĩ ciothe cienjagĩrwo nja ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ti mathĩna mothe ma nyũmba matwaragwo barabara na manĩkagwo ta mbembe aca na maturity ya mũndũ kana ũgima wa mũndũ ndũmenyekaga nĩ kũrua ũmenyaga nĩ gũkorwo na tũthito twa kũrutĩra tũwĩra twake mũciĩ atekuonwo nĩ mũingĩ mũtumia ndamenyekaga nĩ mũgima mũno nĩ kwanĩrĩra na gũkũma ciana kinya agetigĩrwo nĩ neighbors na itenga iria njerũ ndikanona amenyekaga nĩ mũtumia gũthurania ũndũ ũyũ rĩ nĩ ngwanĩka nja wonwo nĩ ciana ũndũ ũyũ rĩ nĩ ngwanĩka bara wonwo nĩ ehĩtũkĩri aca nĩ wa mũciĩ mũthuri nĩ akoragwo na tũguta twa kũhaka ciana ciagwo ta rĩu nĩ ndĩragũthirwo ira ngiuma kwa mũrĩma ndĩragũthwo haha guoko nona haha nona kagokora thiduona wĩire manyingĩ mankush kwanza ũringĩtwo biũ ndĩragũthirwo wega biũ ona tiga nĩ gathere rĩ nĩ gathere ũranjĩrire njikũrũke harĩa Gazelle maĩ mahiũ harĩa hake mũkawa nĩ arĩ tũguta nĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata ta rĩu Jumatano anjĩra atĩrĩrĩ Jumatano ĩno ĩroka nĩ agathĩnja mbũri 3 hau njarie arata akwa nĩ agathĩnjĩra harĩa Gazelle rĩu tũo twĩnjarĩ tũrauga tũgomagĩra athuri tũrĩu ona ndũngĩhota gwĩka atĩ wakarĩndi koragwo wĩ serious kaĩ kũgũthwo gĩkĩgokora ndĩrahũthĩra kĩgoko nĩ mahe andũ yũthĩkaga ndikũmenyete hau nĩ wanjanũra na nĩkĩo mũndũ aragwo thikagĩrĩria nginya atumia wakarĩndi ndingĩrigwo nĩ maũndũ mothe mũgĩ ya Esau rĩ arugĩra baba wao rĩ marugaga marĩ erĩ Jakubu nĩ arugaga Jakubu rĩ Jakubu ndagĩcanũrwo nĩ nyina maruga mbere Esau nĩwe warĩ mũkũrũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio ingĩhunjia ta mĩaka mĩingĩ tondũ Jakubu rĩ nĩ amenyete kũiga indo ciake ikũmbĩ rĩ hakuhĩ no Esau rĩ oĩ gũthiĩ kũraya kũmatha kĩndũ atarĩithĩtie nona na nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno mahana ũguo nĩ maregire kũrĩithia ona matirĩ nginya account etagĩrĩra check to check mũico to mũico ndikanona ndarĩ handũ hangĩ ona hamwe hangiuma income rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndacanũrire Jakubu nĩ tondũ wa gũthũra Esau ciarĩ ciana ciake no ũngĩthoma maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ magĩciarwo erĩ maciarirwo Esau agĩcomoka mbere Jakubu nake rĩ acomokire amũnyitĩte ndira yarĩ toka nitoke ndikanona na Ngai akoiga atĩrĩrĩ nĩ ndathũire Esau Ngai na ngenda Jakubu
Oh. Manigu mama ndiko. Okerekaniro-ini. Ndwire mundu umwe hau akwandikire kiria. Ke. Githi tutire thukuru university. Ndumwire taheana namba wandikirwo message. 2989. Mwandike atiriri. Haria mandiko ma Ngai moigite ni ndathurite Esau. Ngenda Jakubu. Aya. Ni ndathurite Esau. Ngenda Jakubu. Kirikaniro-ini. Kirikaniro ni gutumirwo. 22989. Yeah. Ni gutumirwo. Andu aitu ni athikiriria. No me turathikiririo kuma Timboroa. Ginya US. Kinya US. Taici ni hindi meraji. Andu aramu. Andu aramu. Matieheraga radio tukiaria. Wow. Na Mombatha. Wow. Ndikanona. Hena mundu we US wetagwo George Itotia. Aranjirie githaa kia Raji makiria Raji. Kundu ta Atlanta, Georgia makoragwo me university ya hutia. Ya. Na riu kwaja cio merora ndi mabundithie kaundu. Ni maremirwo ni kubundithia ciana gwitigira aciari. Ya. Mwana wa rora ne kwira nyina get your frog out of here. Mama, I hate you. Yeah. Na mwana ucio menye agitiritwo ni kuma thukuru Nagativa orogutha mwana athie thukuru muibu mwarimu nene waku mwarimu ahitia muone uguo watho Egithi ndiakorire he muthuri uhitagirio ni mutumia wake kahorera tu agacokera mutumia wake tuguthuka Kenya agoka guku akamira muka Anya ramenya kuri akimufira Ari na undu ta US yoke kurekeria bara ito guku Bara is very expensive Kuri ndungi utia mutumia Andu Kenya ri guku ri Kenya ri guku na tigo guo riu ona we tathakara ni gukurangira ha na nguruge andu ane muria na nguruge andu rio ine gutire wakarindi ungi thiini wa thi tiga iwe I am unique. Yes. You are unique. We ukoragwo we unique. Na ririo andu othe makamenya uguo andu ni makajeria mwitio utari wa gucereriria. Yeah. Na ti mwithunuro urethunurira u. No ni kwaga kwiringiriria andu. Mundu utari na bata nawe tia kumwiringiriria. Yeah. You can be my acquaintance. Acquaintance. You can be my acquaintance. Who cares? But you're not my friend. Wakareta ni gukuhe homework wiki ino. Ni gwenda Saturday tugicemania ugoka unyandikire arata ari ukoragwo nao. Oi. Eniwe. Rie na kuyoro. Eniwe. Ugoka tu na ibuku. Unyandikire. My your friends. Mundu ndiramenya no hurire thimu ndimwire. Thiri ciakwa ndimwire. Na ndauge. Na ndugicikore broti murango uyu ungi. Ai ko magucuka nginya we na nguo ri. Ngimenya thina waku mwiri. Munini ugu. Ini arataya uronania na muthuri waku rucio wakora ka message gake thimu-ini. Ate hai niko na siri yake nataka nikwambie. Unaona wakati ya kuangi nyumbani. Na ni murata waku. Wa mbere. Wa kiu kia mbere. Ndiu gitagwo gitu. Ona mesie? Irathukio nio. Nio. Only. Ona kuiwo. No. Gutiri mujaruo ungiuma Githumo. Oke nginya gwakwa aiye. No njirwo ni aria mathiurukiirie arata na majuine na mathigane he mundu igwa akiugo murata agethi thimu aya nuria anekwo ni arata na urata muingi uthukitio ni verbal curse ne kanua rurime uthukitio ni kanua na gutiri kindu kihinya ta thomera riri thomera riri nigetha unyite uria ndirathomithia thomera thiini wa Jakubu 3 muhari wa 8 thomera humburie Jakubu 3 muhari wa 8
Jakubu 3 muhari wa 8. Jakubu etagwo Jakubu 3 muhari wa 8. muhari wa 8. Athoma. Muthikiria turathoma Jakubu 3 muhari wa 8. muhari wa 8. Ende rurimi gutire mundu ona uriku ungihota kurumenyeria niruo kindu kiuru gitakindagiria niruo kindu kiuru gitakindagiria na ruiyoirwo ni ururu wa kuragana. Shokera rĩngĩ nĩgetha mũthikĩrĩrie igue. Ende rurimi turathoma Jakubu 3 muhari wa 8. Ende rurimi gutire mundu ona uriku ungihota kurumenyeria niruo kindu kiuru gitakindagiria na ruiyoirwo ni ururu wa kuragana niruo tugathaga Mwathani o we ithe witu naruo na niruo turumaga andu naruo o andu mombirwo mahanaine na Ngai. Gutire kindu kingi na kuruma kuu nikuo ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ kuruma kuu rĩ ũguo waruma mũndũ ũcio rĩ kwĩ roho ũrũmagĩrĩra tikanona kwĩ roho wĩka atĩa ũrũmagĩrĩra kwĩ roho ũrũmagĩrĩra na muhari wa 10 urauga nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo ona kĩrumi o kamwe ariũ a baba. Reke uri heo kanitha handu ha kuhunjia ri uri thi uhunjia hau kwendaga guthoma nie nginya haria ngũkwĩrĩte nĩ hathira riu ri wakarĩndĩ ri aonjeranagia ũru asa auma na point ya human course point yori in fact rauga ti wega gwĩka ũguo ariũ a baba ũguo tiguo kwagĩrĩire. Nie ngũthomaga haria haringanĩte na topic yakwa ũngĩthoma makĩria ma hau ri you are going to be irrelevant in the topic. Ndayo kĩhunjio gĩakwa gĩaka atĩa wakarĩndĩ ngũthomithie kaũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno gĩtarĩ matũ nginya thingo gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno gĩtarĩ matũ. Kĩmũthũngũ gwa even walls have ears. Gĩkano anyita yes nĩ ũhoro ndakũhe yes nĩ ũkũririkana Jesũ ahũtire agĩthiĩ he mũkũyũ gũcaria matunda agĩkora ndũrĩ akĩũrumania arutwo makĩhĩtũkĩra ho mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ magĩkora nĩ mũnyamũ nĩ ũraumire nĩũĩ Ngai he hĩndĩ erĩte Musa athiarĩrie ihiga cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ na nĩ ndendete cũcũ mũno tondũ nĩ twaikaria nake ihinda ngwĩciria ndaikaria na cũcũ gũkĩra ciana iria ingĩ ciothe cia ciana ciake ndaikaria nake ihinda inene na cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ hiti ĩmwe yakorire ihiga bara ĩkĩrĩra ihiga rĩrĩ njeherera hĩtũke ihiga rĩkĩrega kwehera hiti ĩkĩra ihiga maita matatũ njeherera hĩtũke ihiga rĩkĩrega kwehera hiti ĩgĩthiũrũrũka ihiga ĩgerete mwena yathi mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ĩkĩrĩra atĩrĩrĩ ona warega kwehera rĩ no waigua ũrĩa ngũkwĩraga na hiti ĩgĩthiĩ tondũ hiti nĩ ũĩ ihiga nĩ rĩrĩ matũ gũtirĩ kĩndũ gĩ gũkũ thĩ gĩtarĩ matũ. Koguo rĩrĩa waruma mwana waku wamũrumithania na kĩndũ kĩu nĩ kĩamenya nĩ kĩona ũikaro nĩ hau na kĩndũ kĩu nĩ kĩamenya kĩaheo ũikaro thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ mwene mwana wakarĩndĩ ona kũ wakarĩndĩ ndanakũhe indo nyingĩ na ũgetĩaga ũkaigaga Mankush nĩ waraheire kanyamũ gĩkĩ this is a gift from Mankush. Yes. Kwaja taka cuba karĩa nyuaga maĩ namo nĩ kandiraririkana ndoimĩte nako South Africa. Very nice. Yeah? Very beautiful. Very beautiful. Very classy. Yuka gĩkora wakarĩndĩ tondũ nĩ inyuĩ airĩtu nĩ inyuĩ mwĩtĩaga na tũcuba bararĩ kegaka ũmũthĩ ũiguaga ũkaũnĩte ona ngĩnyua maĩ rĩ tondũ nĩ ũramenya nũ wakũheire. Very nice. Koguo weta mwana waku ngui funda roho ũcio ũkaga he mwana no kamwĩgwatĩra gũtirĩ kiugo gĩkoragwo kĩraithi kuma kũrĩ ithuĩ aciari ta funda
kira funda kona morigu akuire merigo rajoerera abikuwa rajoerera oima abikuwa akamikuwa arinekire yona mutumia uyetehera ng'ondu ino oima ngai ukora waino ino kama ukoraga akibehave wote kigondu na nä kä gondu kä rä aga gä tegwĩciria ka mwana nä arä onga notiga nä mwana å teng'eraga akonga rä angä atua kongo gä koya kå gå rå gä tirä thä na kä gondu kä nyamå na gä tirä hä ndä kä rä kä akuä ra mwana irio akä rä kä gondu nä kä aragia nä kä taga mwana kä gondu gä tirä Yatirogwa no. Adamu akĩrorirwo gĩkĩra we ng'ondu. Wĩra wake ono. Gũciara. Oima mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrathima. Nĩwe ũraruma. Ima. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria muoyo. Kũrĩ atumia manogete. Yani ũkamũrora nginya ũkona nĩ mũnogu. Tha icio. Gũciara tu. Oima. Tondu etirwo ng'ondu no mũrũme ũrĩa ũkĩamwĩtire queen babe darling honey tarĩu na gũkĩrĩ athuri maigua mamaka mũno maiguĩte atĩ nĩ ndekĩrĩrwo irio a serving dish ũke nacio njuke ngĩrĩagĩra ngari-inĩ ta andũ a rũraya tondũ o ararutĩrwo kaba kũri ga gwĩkĩrĩrwo gũtirĩ arekĩrĩrwo nĩkĩ kũrehete ndiakwĩire karũgano ndĩrakorwo nĩ kũrĩ andũ marĩaga mbere mũthuri atanoka na magathambia indo ona he mũthuri watwĩrĩte haha message-inĩ gwake marĩaga magathambia indo akinya akerwo arĩe kĩrĩa oka nakĩo ĩyo nĩyo thĩra tũraikara wa karĩndĩ na nĩ atumia anyu aye ndũ yangĩ mahana nyamũ ici tũmagũraga nacio mbũri hena andũ mandĩka Bible verse ĩrĩa wamera Malachi 1:3 I loved Jacob. Pastor Wilson ekũndũ gwĩtagwo mũkũrũ-inĩ kanitha-inĩ wa Redeemed. Pastor Wilson, may God bless you so much. Malachi 1:2-3 but I loved Jacob and Esau I hated. Ndana turetagwo atia hemwe wetaga wandika Jacob 8, Genesis 25 muhari wa 26, Malachi 1:2-3 ne Joe from Roy, Romans 9-3, 13 by John. Good evening team, touch someone. This is Paul listening keenly. Ekondo gwetagwo Taki arauga hutia mundu ni touch someone. Touch somebody. Good evening touch team, somebody. touch someone. Somebody. Only somebody. Yeah, he's from Turkey. Magiwa ishiara arauga ni Romans 9:3. Wagare wari muru asante sana. I'm in love with your showman Kush na wakaredi. I don't mashokia. I hate Esau and love Jacob. Matthew nyanya. Isaya mokulino wa marakweta santa. Gaiwedire Jakufu agethora Esau. Ucio ni wambo ni orauga uguo maina wild ya santa sana ni maramenya ni maramenya utiri mundu hitite aya athikiria ito makoragwo me university yes wait a minute yes wakarindi ino ti program ya kugamba nona na program ino ni turiraga which you know is true. Yes, that's a fact. Na program ino ni tuthekaga. Very true. Program ni twaragia jokes. Na program ni twaragia seriousness. Program. They know this problem. Program. They know this program, not problem. It's a problem to many. It's a school. It's a problem to me. Githe tutirĩrio nĩ mũtumia ati mũthuri wake ahingania radio na ehera. Hena andũ makunyagwo kidogo. Yeah, why? Why? Nĩ tondũ rĩrĩ program itũ nĩ yatuĩka problem harĩ we. But our program is a blessing to many people who are wise. Yeah? Na nĩkĩo ũigua tũkiuga atĩrĩrĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Nĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ man Kush. Mũhunjia ta ndeithia tondũ nĩ ndarumire mwana wakwa ngĩmwĩta maiti tembea na rĩu ndarĩ agĩa na gĩkindĩrio rĩu nĩ njĩke atĩa mwĩte akũmwĩta atĩa ũmwĩte kabisa okorwo rĩtwa rĩake nĩ maiti tembea rĩ ũmwĩte moka maiti tembea
no mundu okay mahiti tembea niguo etire mwana o kanua karia karirie ri kamurumire negative ri karie positive iguru riake gutiri ndukamutwarire pastor ti pastor wamwite mahiti tembea no it's you yes yeah. It's you it's you call him back yeah call him back ndukamwite keiba riu kamwite keiba mwaririe riu no mwite ciugo njega kwaja wamwitite munini hiyo na understandire riu mwire maundu murathire maundu mwite muoyo muthenya wa iyo ri ni ndakitie bonfire gwa kwaja na ngoiga hau ndawakire kindu tha igiri cia hwaini na ngiuga mundu wothe gukura menya ni mumboi wa mbere ya thumi oka tuote mwaki mutumia wakwa no ogete na kiria ena githani kia irio ena gicuka mamwehoga muci acio angi marumiriire othe tuotire mwaki nie mutumia wakwa waweru wakwa mutumia wake Sami na Ri wa waweru kinya thaa 9 cia utuku tondu ikirira kiria twari nakio ngimonia how easy life is kurituhiria andu ciana maisha ni kumuonia how easy life is muciari ndakemene ona ndakiririkana enderie nyina no ngubutithĩtie biashara na ngakwe freedom ya wira uthiaga gutiri mabururi utathiaga kugira nguo ya uguo ni kuga ona ingĩehera ri we ndũngĩtegemea arume because you've empowered you have empowered you yeah Rĩu Waweru wakwa nĩwe rĩu maũndũ marĩa aragia ithuĩ tuta understandaga nake rĩu ndũĩ nĩ mu technology aragia maũndũ me igũrũ mũno me igũrũ na tondũ nĩndĩrenda umumitire nĩngũthondeka mũthenya ona kaba tũke harĩa rũmenye akana tũthiĩ Wagathere gwa Gathere by the way Wednesday aca maĩ mahiũ ni harĩa Gazelle ya niho tugathiĩ ni ugoka I'll come with my son I will come na no ka drive no problem yeah nigoka sorry ndigukurite to driver ni sorry ni kiria ni kuriganirwo atiriri kwa karindi no kwenda rurimi rwaku rutwike muoyo thiini wa ciana ciaku ciaririe ciugo ina muoyo wenda rurimi rwaku rutwike muoyo kuri ciana ciaku ciaririe ciugo cina muoyo tondu rurimi rwina hinya rwa gwika atia waguthura muoyo kana waguthura gikuo andu aingi rona vara they are walking corpse because of words from their spouses mutumia waku muthuri waku ni kuria atumia oru we ona athuri oru mekuo to atumia oru kari tagovo watu inayo asa ni hale hena atumia oru na ni njogu ni kuria athuri oru bado haya tiga wone muthuri wothe uramenya ni moru twandikire message ha utwire wi moru asa muthuri asa reke tuone ni igana githe tuoga ni kuria athuri oru by the way we are not angels athuri tumutetere ndurie ndagitari Kamau Lanet ndurie atumia tuikarite na hama tuthikiriria athuri muthuri akorokagira rucini gukwe ndungihota you are impossible ona andu athomire niki giki ndahikirie riu hana gate we nduri kindu nyitaga tara mutumia wangania we ta wiroranie hau yes ndurie atumia aya 22989 watatara athuri wauga atia nduturie tuikaraga nao ino menyaga twakinya matu-ini tondu urenda kwana toranguma kuma ha twakinya matu-ini ngai akamborie twira-ini ni athuri igana mai na atumia kuria thi athuri aria makoya mokomerwo ingirai kwa ngai already munari kwa ngoma ona ithe no gutokerwa atumia no mwirirwo ku ku ikenero mwirirwo no tukerwo no tuire na muthuri gwake nyumba tukoya moko iguru uguo tukerwo ingirai Zayuni you have suffered enough in their hands 22989 atumia ijaririai he atwikire tuingiragia muthenya atumia ni oru ka program ino iro ya mwerekero uriku hasa ningi ndokuingira atumia ndi haha atumia ni oru na niguo mutwendire ni thaa 5 na ndagika 12 muthikiriria good evening guku ni kwa Inoro wa Karindi na Mankush ke uria rwiboro 22989 uria rwiboro na Nancy Kai atumia Kenya be joki cukari thi
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana wanadoerera gahotana wanadoerera gahotana.
na etagwo Nancy Kahea rwimbo rũu nĩ rwerũ rwĩtagwo tirita rĩa mbere thaa 5 mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 19 mũciĩ ũtugino tana Inoro FM nĩ gĩthaa kĩahutia mũndũ ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kũna thank you kinya kũrĩ we ũkinyĩte kũrĩa gwa tutu 989 thank you gwĩ team ya online na mwena wa Facebook page itũ Inoro FM Majora Mabuthia wĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu Kiambu County Nancy Wangari Mwangi wĩ Parkland asante sana Rebecca Mwangi Egi muno ndakuona George Toti asante sana na mũreta wa Blessed Karo Wajiko urauga ugeithierio mankusha na gũkũ gathega twĩ thayũ na hena rwĩmbo ya ntũgũcarĩria gĩthai-inĩ gĩkĩ gĩtana-inĩ kĩrĩra rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno haha mũno na gũkũ kwĩna ngeithi mũno nyingĩ ciaku aha he kairĩtu gakwĩra atĩrĩrĩ getagwo Kate ya Kasarani gakwĩra ati please ukue mpole usisumbue lecturer hata wewe ni mwanafunzi etagwo Kate tunaibika wega sauti yako yuma the hanini Kate yakwĩra atĩrĩrĩ hata wewe ni mwanafunzi usisumbue lecturer okay Kate Ekasarani nake Maiko ekũrĩa Kĩbĩrĩgu nĩ atũthikĩrĩria Kĩng'ori ekũrĩa Magumu etagwo Dimirio na mwarimu Muigai ekũrĩa Thubiri kũrĩa Supiri aratwĩra atĩ we ekĩrathi ndanogaga nĩ gũthoma wow Njoroge mtetezi akia mũtugo na Kenya kũgeithia mũno he mũndũ auga atĩrĩrĩ Mankush father-in-law huwa anatusi mzee wangu vibaya sana huwa anamuita Gasia takataka mbele ya wajukuu wake lakini last born wangu anamwambia aache kutusi baba tutabarikiwa so Wakarindi anasema ukweli ni Jackie kutoka Tebere mwena wa Nakuru City okay hare muthuri weraga mutumia wake ati ni anugaga wanaume ndio wabaya hata sisi wote kama sio wote mimi wangu aliuza vitu zote za nyumba na tukaachana nikiwa na mtoto wake mmoja bado sijahil tako mama Cornelia zekodogweta Golimuru atumia niyo angathia nao athuri makahiukirwo wanyita wakwa ajetire ajerire ndare berera yakwa gwake na nĩ ndoimire kuo most men say that we are good for nothing my mom called me malaya when I was in high school now I am married but I have slept with over 80 women Karise kudogweta Golimuru okay rĩu rĩ he maandĩko twathomete na andũ mararuma na rĩu mũndũ anjĩtĩra ng'ombe kĩ haha ani tũgwa twarie ciugo cia kũrathima Imagine Wakarinde uko sawa lakini wewe ni ng'ombe Jeremy majiguĩte wega nĩkĩ ngerumo to nĩnyonaga tarĩ guhana gathura ndo gajete guo kwanza mũtungatĩrio kĩnyita ng'ombe niĩ ngathũra gũkwĩra niĩ thũra gũkwĩra he ciugo twathomire ũngĩririkana twathomire Saturday ciugĩte atĩrĩrĩ Jehova nĩ akaherithia arĩa andũ arĩa aruu no metuaga ta matarĩ aruu nĩ waugire na ciugo icio ngũcia nĩ ciandĩkirwo nĩ andũ aingĩ mũno andũ arĩa moyaga noti na ngwĩre ũndũ ũmwe wa Karĩndĩ gũtirĩ kĩrumi kĩruo ta ũkĩrumwo nĩ ũrĩa gũciarĩte ima tarĩu nona wetwo ng'ombe hau wanjĩria gũtheka tondũ no ũragwĩtwo na ndũmũĩ exactly koguo na doesn't matter Shakespeare gĩta you hang it loose and you let it go yeah no mũciari waku angĩkũruma na kwanja agacoka rĩu agakũruma ciana iheo ikĩiguaga na nĩ mũciari arĩa maruaga nĩ mũthuri no ara behave ta mũndũ tarĩ mũru
Biblia ikoiga Jehova ni akamuherithia. Yes. Na njire mwana ucio rumagwo. Ndukanatumure kanua gaku. Kumucokeria. Cokeria baba wanyu. Ehera piu. He muthuri murata wakwa mutumia wake orire ta miaka 5 mithiru. Muthuri ucio twiri uguo arutaga twira twake. No mutumia arakirire arecokia na kihi giake ni kia over 20 something. Maroka ningi kihi kirakora makinegenania muthuri na mutumia. Kirahurire ithe ngudi na kiramuna kuguru. Maracoka oere marora ringi. Riu mwana ucio ona ni more na mathie kumena nyina. Kirumi ni uregurire supermarket with his own effort. Na njiri andu aria marathikiriria nyukwa na thoguo no ngikora makirua tiga kumateithura. Ehera irando ngitathi muteithure muthe ni arahura mami. Tondu ngiteithura thoguo guo ahitie tenderuke agwe. Auge mwanyitana na nyukwa muhure. He mwanake wagwitu na ndauga uguo andu ingi ni mekumumenya. Aguthire ithe ruhati ithe akirugama kahora agithuma. Akiuga nawe kai kuu kuguru kai gutika guthongi. Wiki ndiathirire mwanake ucio akigia na stroke mwena wa kuguru kuria aguthire ithe naku na oimanirie na kwiyita mwanake ucio ni thina uria arire. Wakarindire ke ngwire reke andu maige jokes aside. Yes. Ciakinyirira ni rurimi rwa muciari kwaria na waciari magitiga ku behave ta matari aru riria mari aru to ni mekuherithio ni Jehova. Kuruma mwana aturi anyariragwo ate kuja hapa maiti tembea maiti. Tembea maiti ile mwana tembea maiti. Tondu ni urona wi munene no wagire wa kuruma na ni uraigua tu irumine ciukire tu irenda kuma icio riu ukaruma mwana. Reke ngwire thina uria bururi bitu kwanja wa kirima waragia rwario ruria ndiraria thina uria maigiriire ciana ciao matangicieta maugukwo uria merire mwana. He kaundu gathiete wega muno ndonaga ti agacokire kwanjia guthukio ni siasa na andu aria orui andu guthi gucaria kirathimo parental blessing. Ya parental ni athiete wega muno. Ya ni athiete wega muno. Guthie kumatha kirathimo kia muciari. Kwathie tu haria ciari kagurira baba wanyu gathuti na shati na mamu wanyu na tata wanyu ukamagurira maritho ugathie ugaturia maru hau mwena murume guo karathimo ciari acio magakurathima makiriraga wakarindi. I think that was the best idea. No tiganjiririe kuererwo iguru ikianjiria guthukio fundraising nona igituika runa atuika fundraiser igituika ni aihora ninge njohi bururu kinyona he handu ndathire ngiona muthuri umwe ekira murati na kanua akihuririria muthuri na mutumia wake aria megukite kurathimwo ni nyina na tiwe aramarathima. Riu ngianjiria kuona ni hogoma ni tuora ni tumaja na ni ndiaragia to ni nyumo kumuthurite ri ni ndio njarie njukiraga kahora ngoimana kaingi wakarindi nie ndiraiga ngari handu nguhingiriria to ni menyaga gucenduka ni anytime ndagika yothe handu ha kwaria ndanyira ni undu kaba guthie kaigua makiuga haria na nitukuonete man kushi guku eha kamenya ni anyirire ya so mugikamba riri igongona na mundu acokio nene wa thesa ajage na ndinauga amenye ni nyirire hena handu ndathura kindu kiu mareka uria thuire ucuru na ndithurite ucuru tondu ucuru ni muru ni mwiritu ari mai neighbor twahe ucuru kwa agambagia ni watwirire
Agĩtũmanyire ũcũrũ. Agĩtũmanyire ũcũrũ. Good evening Wakarede. Mimi nilipata KCSE nikapata E, then my parents wakaniita mjinga eti sijui nani walizaa. Kutoka hiyo siku maisha yangu ikaanza kuharibika. Siku hizi nafanya kazi lakini pesa hazinisaidiangi. I feel like nilifanya vibaya kuzaliwa. Jebuzi amenya. Jebuzi amenya. Haria thina uri. Ndathire haria ciari. Akiro mamwitete thina. Yes. Ya. Ndathia haria kina mamwe thina. Athire he Ngai. Utukoi wa umuthi. Wamenya ni urumirirwo ni irumi. Verbal curses. Kuma haria ciari. Kuma haria uncles. Kuma haria aunties. Kuma haria arata. Gwa maru-ini maku. Ni thaa cio tuku. Gwa maru-ini maku. Gwa maru-ini maku. Era Ngai. Ndeheria irumi ciothe. Rathima moko makwa Ngai. Tuma wira uria marutaga. Urehe umithio ndirionaga na maitho. No kareo ni ciana ciakwa. Na Ngai kabazi gaka gethe-ini wa Proverbs 13:22. Te mundu uria mwega gatigira nginya ucukuru wake magai. Ugatuma ndigire ucukuru wakwa magai. Tiga ciana. Tucukuru. Yani ciana ciakwa irite indo ciakwa ikaremwo ni kunina. Ciana ciao igacikorerera. Ni uria rathimetwo. Ni uria ndi murathime. Na wari murume. Ciana nirandika SMS nyingi muno haha. Yeah? My mom told me she regrets giving birth to me. She told me that I'm just a failure in life because I lost my job last year. Since then, I have never found joy in my life. What can I do, man? Kush? You deliver yourself. It's God who gives deliverance. It's not pastors. Kneel down. Lift up your hands. Na ikorwo ina maguto mothe hakuhe nawe. Oya, haka moko maku. Oya moko maku na iguru uge. Baba maguta maya Ngai. Nĩ marĩa matuanga mĩnyororo. Na nĩ ndaigĩrĩra mũtwe wakwa Jehova. Nĩ ndatuanga mĩnyororo. Ĩrĩa yothe ndanarumwo nayo Ngai na irumi iria ciothe ciananũmĩrĩra. Andũ aitũ kama tegũgĩthira nĩ irumi ici. Na gũtioneka mũndũ wa kũmera. Kĩroka kanitha rũcio nĩ Jesũ akĩnyitwo. Akĩhũrwo. Akĩambata agĩkua mũtharaba. Akĩambwo Golgotha. Mena gĩtambaya. Rũgama ito-inĩ nyĩmbo 4. Ũkainũka wĩ mũnogu gũkĩra wĩ mũũgĩ. I think it's high time. Andũ aitũ mabundithio. Yes. Andũ aitũ merwo. Andũ aitũ monio ũrĩa makũrirwo na thakame ya goro. Ngũhe karũgano o ũguo ĩ. Ke ngũhe karũgano o ũguo ĩ. Na mũthikĩrĩrie iguĩre haha ĩ. Karũgano Ibrahimu rĩ. Erirwo akarute ũũ. Mũriũ. Isaka. Isaka. Agĩkua ngũ. Aha. Nĩguo. Ambata kĩrĩma-inĩ rĩ. Akĩrũndũka orage mũrũguo. Ĩkauga tũrũme. Nake Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa New Testament. Onei gatũrũme ka Ngai. Ũrĩa. Nĩ Jesũ. Koguo nũũ wokire nĩgetha Isaka ndakoragwo. Nĩ Jesũ. Akĩhonokia muoyo wao. Wa Isaka. Nũũ akuĩte ngũ? Nĩ Isaka. Nũũ akuĩte mũtharaba? Nĩ Jesũ. Mũtharaba to ngũ? No ngũ. Nũũ akua? Jesũ. Nĩũĩ kĩrĩma kĩrĩa Isaka Ibrahimu anengereirwo ndũrũme nokĩo kĩrĩma kĩrĩa Jesũ ambirwo. Oh. It's the same mountain. It's the same mountain. Ndakũra gũkũbundithia kaũndũ raitĩrĩ ũguo tondũ ndihota gũbundithia theology. Ona ndingĩnyita maingĩ. Ndio kanona kĩrĩma kĩu. Kĩu nokĩo Jesũ ekire atĩa? Ambĩirwo. Waya gũkorwo ũkuithĩtio ngũ. Nĩ andũ nĩgetha ũkarutwo ihaki. No rĩrĩ Jesũ ũrĩa gatũrũme ka Ngai nĩ agwetereire harĩa ũrathi kwambĩrwo hau nĩho agakũhonokeria. Rĩu ũyũ mwanake hau rĩu arona ambĩrwo rĩu atĩ we erute muoyo ndũkerute muoyo gatũrũme ka Ngai karutire muoyo wako nĩ tondũ waku. Cio nĩ ngũkuithĩtio na mũtharaba na nĩ nditũ yes. Ũgĩcia kera ithe baba twĩna ngũĩ ona mwaki twĩna guoĩ. No. Ĩha ndũrũme ndikĩnogire.
Atari kunoga kianoga nĩ ngũ ici. Mũrigo. Ni akĩrĩ mũrigo. Wakarĩndĩ. Andũ aingĩ makuithĩtio mĩrigo nĩ arĩa angĩ. Aciari ao. Nĩ andũ a rũrĩmĩ. Rũrũ. Magakuithio. Aciari ndamũthaitha. Anjĩria igwĩta ciana cianyu. Ugũkwo. Ũrĩa woigire. Hena ciana itarĩ ciakinya mũciĩ mĩaka 10 years. Mũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia nĩ wahĩtirie na tondũ nĩ wamenya mete. Arũme arĩa mwĩ haha na mwĩ na tũbũri. Rũciũ nĩ Sunday. Reke mũkagu agakorwo mũthĩnjĩire kabũri ũtetĩte arũme. Ũmwĩra wani gaka ndagũthĩnjĩra na ndakwĩhĩria ũũ ũikare thĩ ũrĩe. Ũndekere kũrĩa guothe ndanakũruma tondũ nĩ ndĩramenyire thĩna ũrĩa wothe ũkoragwo naguo nĩ irumi iria ndanakũigĩrĩra. Tumia arĩa Ngai arathimĩte twarai arũme anyu ndina rũciũ. Mere my baby ndakũrehe gũkũ niĩ ngwĩre sorry nĩ ũndũ wa ũrĩa ndanagwĩka. Sorry nĩ ũndũ wa ũrĩa ndanakũruma. Ũtarĩ ho kana wĩho. Nĩkĩo ndagwĩtĩra ndina ĩno. This dinner nĩ yaku ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ wandekera. Simple wakahare. Susan arauga twathomire Jeremiah 9:25 Jehova nĩ akaherithia arĩa othe aru na matuĩkĩte ta matarĩ aru. Ucio nĩ mũrutwo witũ. Aliandika mahali. Nĩ tũrĩ andũ matũrũmagĩrĩra. Nĩ tũrĩ andũ matũrũmagĩrĩra. Na me noti citũ Wakarĩndĩ. No ndĩmere ũũ. Ĩno ĩgũtirĩ single mother ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ. Aca. Gũtirĩ. Aca. Tondũ. Gũtirĩ. Ona ũrĩa ũngĩatuĩkire single mother nĩ Maria. Nĩ Maria. No Ngai akĩmũnengera kĩrĩa mũcikanji. Tondũ o mwana he harĩa aumĩte. O mwana he harĩa aumĩte. Koguo tiga gũikara ta we wa ndigwa. Ithuĩ tũtirĩ a ndigwa. Ithuĩ twĩ na mũrori. Ithuĩ ona Jesũ ambata nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru. Na Roho Mũtheru akoragwo na access ya gũtonya matu-inĩ na gũka gwaku nyũmba. Mũtue mũrata. Tarũ arũme aingĩ matigathiĩ kanitha rũciũ magathiĩ kũrĩa arũme arĩa angĩ irabu-inĩ. Na mũndũrũme ũrĩa mũndũrũme ki kanitha-inĩ. Ngai. Ũthiĩ harĩ we brother ũcanũrwo handũ ha gũthiĩ kũrĩo nĩ arũme na kũu. Gwĩtagwo kiongozi tondũ wagũra ithatũ. Chairman. Bazu. Bazu. Mũnene mzito. Ona kile mũndũ wanjĩtire mũthenya ũngĩ mheshimiwa. Mimi nimeanza kujipenda. After kutusiwa na mwanaume alinipea mimba na akaniruka. Be blessed my friends. Excuse me, let me tell you young girl. Ulipakachwa mimba na akakutupa na akaenda ukabaki na faida. Alienda na hizo vitu zake bili. Na ukabaki na mtoto. Na mtoto. Mimi baba yangu alinisumbua nikaacha shule. Baadaye nikarudi na mtoto, nikaambiwa nimerudi na degree. Nikatusiwa matusi mbaya yenye hata siwezi sema. Brace yourself now. Na nĩngũcaria kabasi kau. Jackie ena ikuru. Nĩngũcaria kabasi kau. Ka andũ aya mekĩte atĩ. Second Chronicles. Ndĩmere kabasi karĩa mũndũ egũthiĩ athome. It is in Second Chronicles. Manukusho waliama niĩ nĩ ndarutithirio mbũri nĩ gũtigania baba akĩhũra mami Maina wa Eldoret. Haya. Nyandĩkangĩra kabasi kau ka Jebuzi. Gakoragwo Second Chronicles cigana. Andũ harire ngĩcaria haha. No ngũgĩkona no tondũ nĩ ũramenya rĩ. Nyandĩkĩra harĩa karĩ. The Second Chronicles I think chapter Second Chronicles. Na George Bote agithike Gĩthũngũri sub county. Andũ nĩ maragera maũndũ maingĩ mũno maingĩ. Aciari handũ ha kũraruma nĩo mararuma. Na tarũ nĩ wamenya ũndũ ũmwe. Gũtũthikĩrĩria tu mũndũ acanũke. Amenye. No ũguo mũndũ onaga ũritũ. Cabi yaku nĩwe wĩ nayo. Wakarĩndĩ ni no ngomborithie nyũmba no ngomborithie hakiri. Hena ciari mathirĩtanaga ciana ciao na irumi. I'll curse you if you don't. I'll curse you. Aingĩ na wacio ndĩmathomagĩra rĩrĩ. Akorwo kĩrumi kĩu gĩtirĩ na gĩtũmi rĩ. Ndĩmathomagĩra Proverbs 26. Proverbs 26. Proverbs 26 rĩ. Mũthuri atũire kũu no irumi nitakukaso waga gwĩka ona we nĩ ũkona. 26. Tathoma Proverbs 26 verse 2. Proverbs 26 verse 2. Verse 2. Nĩ thimo 26 mũhari wa kerĩ. Tanya gathanga. Tanya gathanga nĩ kĩnyoni kĩho kĩnene gĩikaraga rũriĩ. Tanya gathanga
na mũmbũkangĩre wayo ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Wow, that's the Bible, eh? Aya, ukiurira TV ni tanyagathanga na mũmbũkĩre wayo ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Irumi ikoragwo na gĩtũmi. Gĩtirĩ na gĩtũmi. Agĩtha nĩ Panuel Wainaina. Ndakena mũno. Arauga nĩ First Chronicles 4:9 to 10. Nĩ ngũthoma ngũthiĩte tu. Panuel Wainaina ucio nĩ mũruto waku wa vio. Na nĩ Korige. Ako sawa? First Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene 4 mweri wa 10. Nake Jebusi agĩkaĩra Ngai wa Israeli akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo wa ndathima oko ndathima na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa amũhoire. Nĩ hawaigua pastor hau? Hakuna? Ana apostle. Nĩwe? Ana bishop? Ni yeye. Na Ngai. Nĩkĩ tondũ nĩ acanũka. Nĩ amenya thĩna ũrĩa wothe akoretwo naguo rĩ. Nĩ aciari mamũtuire ruo. Nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo thĩna ũcio nĩ aciari. Kawa gĩthaka we wakarĩndĩ. Gĩthaka andũ aitũ matibundithio. Na niĩ ndirĩ mũndũ arathi kanitha. By the way, salvation is personal relationship with God, not with the church. No mũndũ thiaga kanitha rĩ nĩ anoragĩrwo. Maũndũ make makĩroho nĩ manoraga. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra oya wĩ Kasarani. Rũciũ no ũke Joy Center. Joy Center nĩ gũthoma Tũgathoma kũrĩa Joy Center na nginyaga thaa 11 cia rũcinĩ. Kũngora hau ngari-inĩ yakwa ngĩhoya ni. Kanitha ĩhingũre. Kasarani wakinya harĩa stage ya Maternity. Kũrũke na kavara kau harĩa kĩanda guoko kũrĩo ũkuona kanitha. Kũrĩkia tũrarĩkia bishop. Ma green. Tũrarĩka ta 15 ũguo na ndũheanĩte namba yaku ũmũthĩ. Nĩwe nĩkĩ? Ndimwe ndũĩ rĩmwe heanaga namba yakwa tarĩ gũthaka ũgacemania na andũ marathaka. Ngona tarĩ andũ matarajoya serious. Andũ aya othe mehaga gũtirĩ ũtarĩ na namba yakwa. Na nĩgetha wĩtĩkie mena yo rĩ inyuĩ mwĩna namba yakwa tekai kaũndũ ha nyoni wa karĩndĩ. I like your thinking, Mankush. Thank you very much. Sadongo from Gatondo. Thank you very much. First Chronicles 4:10. Danatuleta gwatia. Nganga Susan na Santa. Second Chronicles 4:6 to 10. Listening from Naivasha Karatia Santa sana. Thank you. Asante sana ona matso wako ria Westlands. Ajira ate umuthi kirathi kirauma mwaki. Very true. Itago matsa. Very true. Ũgĩthiĩ kũrĩa Westlands. Agakuĩ na Equity. Nĩ ũkuona duka nene mũno yendagia nĩho ngũraga nguo ciakwa. Harĩa Westlands. Na ngũra mats nĩwe ũnduraga niĩ. Wonaga Dismart utiga ndo ukija ati Dismart. I buy like today you're amazing. Thank you very much. Oh my God. You're amazing. Gwainuka kuna cia kĩrodi ogeni. Honorable Serafina Kenya Junior kugeithia muno. Honorable Riga Kiama. Cheza kama yeye. Cheza kama yeye. Nĩ wageithio nĩ mwarimu Naftali Gĩthĩnjie Kanjuo. Kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Very good. Very good. Arauga atĩrĩrĩ no gũtuĩka na topic for another day. Ati kanisa ndio ilipoteza utamaduni wa Mkikuyu. Well, that's according to the height of his knowledge. Don't get difanake. Very true. No, everybody should not think like you. Yeah. I don't know, on a different way opinion, of thinking. Opinion, Thank you. Johana waiti tumwene kina riri. Haria kwa Edward Yarauga ageithirio Bishop Kuria muno. Kwina mwana urite. Thank you Mats wa Westland. Ndona. Tiga kuikia maitho haha, rora thimũ yaku. Mats. Mankushi ndarewika. Akoreana namba yaku Mankushi na nyinga heana yaku. Kaniti ni mwalimu ndiye koragwo ndi mũrutwo tao. Wewe. Onani no njekire ũndũ. Wewe mũkui wa mondo. Mũkui wa mondo ri na gĩkũũ kĩega etagwo Ndongomothi. Tikudango. Asa. Tikudango tome. Mũkui wa mondo. Ndongomothi. Etagwo Ndongomothi.
Uguo riu no ro. Man kusta uga rurimi rwaku. Ema. No rorathime. Ma. Nona, tugithi kuruta magongona. Ni tukoragwo na kui mondo. Na niĩ nĩ ndutaga magongona, niĩ nĩ nengithagia kĩande, niĩ nĩ njĩkithagia mohiki, niĩ nĩ thikanaga. Nĩguo ndĩ mũthuri wa maũndũ maingĩ. Na niĩ nĩ ndonyaga thuri. Twĩ kĩama-inĩ nĩ heagwo handũ. Ya? Na tarĩu tũrarĩ kwarĩria ihĩĩ iria ciaruire last year. Imwana icio nĩ iracokete. Na nĩho ndagĩrire homa ĩno. Na Kamau wa Miki nĩwe chairman. Ndakĩciria ũrĩa homa ĩno ĩngĩthira. Ũrĩa ũngĩona tangawizi. Ũrĩa homa ĩno ĩngĩthira. Na ũkĩ. Ona ti tangawizi mũno. Homa ya rũme ndinithiaga nĩ tangawizi. Endaga atĩa? Kĩndũ gũkunda wĩka. Maũndũ mahiũ. Maũndũ mahiũ he. Hena mwana ũrĩte Herman Kush. Okay. Na tũrerwo kwĩna mwana ũrĩte etagwo Elizabeth Wairimu wa mĩaka 15 nĩ wa Magumu Kĩnangofu rĩrĩa mũico onekanire gathwariga ekĩrĩte mũbuto wa ngirini thogithi cia redi arĩ na mũhuko wa braki arĩ na maski ya braki na nĩ wa gradator mũndũ kana gradator mũndũ ũngĩmuona no ahũre thimũ kwĩ nyina 0724 042716 ona kana borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake etagwo Adimiro Kĩng'ori wa Magumu na tumenyithia ndũmĩrĩri ĩyo. Thank you very much Bwana Kĩng'ori. Asante sana. Nĩũrona karwĩmbo handũ? Karwĩmbo mũkũrino. Karwĩmbo mũkũrino rĩ? Arauga nĩguo. Karwĩmbo by the way gũtirĩ kĩndũ nyendete ta program ya karwĩmbo mũkũrino. Ĩrĩa akoragwo agĩchambua Wednesday. Nĩguo kĩhonoko Wednesday. Niĩ reke ngũgĩre. By the way nĩũĩ karwĩmbo nĩ a teacher by profession. Yes. Na haha rĩ? Na kĩongo rĩ? Ndahũthĩraga ta helmet ya nduthi. No, he's good. He's good. He's very good. Rĩu rĩ nĩ ndĩmũcanũraga onani. Rĩu akĩaria kũu rĩ. Kamwĩra hau athirio na haigire ona. Na ndukauge nĩ niĩ. Sunyaramenya nĩ ithe wĩ haha. Ni rĩu akĩmenya baba one arathikĩrĩria. Nĩkĩo arauga nĩguo. Na karwĩmbo ahete gĩtĩo ĩ. I know. Mũno. I know. Ndamũheire moral mũno. Kũmũmĩrĩria show yake ya mbere. Thĩinĩ wa kũrĩa mwani Churchill. Na ngĩmũ encourage mũno. Na ngĩmũthũkia. Yani agĩthiĩ stage. Agĩthiĩ stage arĩ mũgũrũki. Aririe mũndũ nginya onake mwenyewe. Ndetĩkagia nĩwe. Nginya no mũthĩ agĩtinda akĩrorera kĩu. Clip ĩyo. Clip ĩyo. Wow. Na nĩekĩte nyingĩ thutha ũcio. No ĩyo ya mbere. Ĩyo ya mbere. Nĩ amĩroragĩra mũno. You know, tareke njĩre andũ tũgĩtiriha. Kũrĩkia tũrarĩkia. Maandĩko ma Ngai moigĩte atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ Ngai. No twĩtĩtwo Ngai ya small g. Small God, we are gods. Yeah, we are gods. I think it's in Naomi Mohoro kũndũ gwĩtagwo Ng'aru Akinamba. Arauga I am proud because my parents say good things to me. Amen. Be blessed a lot na wapenda sana. Asante sana. God bless you. Na inagacagua asanta. Nĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 82 mũhari wa 5 ta mathomere mũhari wa 5 na wa 6. Thaburi? Nĩgetha ndĩmonie hau nĩgetha mamenye rũrĩmĩ rũrũ rwĩna muoyo nĩkĩ. Thaburi 82 mũhari wa 5 nĩ ũndũ arĩa mandĩkaga. Psalms 82 verse 5. Aya arĩ othe tũrarĩria rĩ. Matirĩ na ũmenyo. Aingĩ ao matirĩ na ũmenyo. Ona gũkũrana rĩ. Matingĩkũranĩra atĩ nĩ marumirwo metwarehe Ngai meke deliverance. Macangacangaga nduma-inĩ. Macangacangaga kũndũ nduma-inĩ mũndũ agĩciria atĩ nĩ kũrogwo arogirwo. Itĩna. Ngai makorete kuga ũru. Wagarima andũ arĩa metereire. Itĩna ciothe cia thĩ. Isa titĩna. Tirio no nĩ kuga itina. Itina ciothe cia. Rĩu ũrenda kuga rĩo na tirio Ngai nĩ tauga nĩ itĩna. Nĩkĩ? Itina ciothe cia. Iria cia mĩtĩ itina bottom base. Yeah. Foundation. No ũrenda kuga njikarĩro. Mũhakira ũndorete ũngũrire maitho. Aya rĩ matirĩ na ũmenyo
ona gũkũrana matingĩkũranĩra macangacangaga nduma-inĩ itina ciothe cia thĩ nĩ cienyenyete gĩra mbere thoma niĩ Ngai rĩ o niĩ ndoigire ũũ inyuĩ mwĩ Ngai inyuothe mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno nao tigĩra hau atĩrĩrĩ Ngai atwĩta Ngai nĩkĩ nĩgetha tũkahũthĩra rũrĩmĩ rwitũ gwaka ta ũrĩa ahũthĩrire rwake gwaka koguo rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya Ngai akiuga nĩ kũgĩa irĩma cigĩka atĩa cikĩgĩa nayo ngĩte mwana ngui ĩno agatuĩka yo yes pepo marauga metagwo pepo toka hapa pepo weta mwana gwaku daimono na atumia ngĩgũtinda magĩta ciana hera fakini mwakoraga mwana nĩ tondũ muga ndĩ mũgũrũki nĩ mami nĩ amenyerete gwĩta na ũguo ngĩmwandĩkĩra karatathi fakini nĩ kuga atĩ agĩtiga ndacokire rĩngĩ augire mbu na akĩehera au agĩthi mũgũnda matimenyaga mũno matimenyaga aingĩ matiũĩ maigua rĩtwa rĩrĩa wakiuna harĩa nĩ gũcanga macangaga nĩ kwaga ũmenyo ithuĩ we are creators. We are gods. God created the world with word. You can create your own world with your words. Wow. Karora firiji yaku kamihingũra ũguo ũkauga firiji ĩno rũciũ hwainĩ ũgakorwo ũhana supermarket. You have created, and what you create must come to pass. Wow. Because you are God in small g. Umuthi wĩ sawa man kush. Twĩre. Hĩndĩ ĩmwe ngiuma Thĩka ndathiaga kũhunjia Moro Kesha na ndarĩ na crusade Thĩka. Ngĩriganĩrwo nĩ gwĩkĩra ngari betũrũ tetĩtwo nĩ Mrs. Mary Mbogwa ũrĩa unĩte mũtumia ngatha nĩwe wanjĩtĩte ndĩ mũtitũ-inĩ wake na rĩrĩ na nĩ thaa 3 cia ũtukũ rĩ tondũ nĩndĩramenya ikiuga ikinye thaa 6 nĩ gũkorwo ndĩ Moro ngari yakwa ĩgĩthira betũrũ na nĩ mũtitũ-inĩ na ndĩ nyika na nĩ thaa 3 no wega wayo rĩ yathirĩire betũrũ handũ hena Maria mũkĩra wa njĩra ngĩhingũra buti ngĩruta kabũyũ ngĩthiĩ ngirĩte ngĩtahĩrĩra Maria mũkĩra wa njĩra ngĩmaigĩrĩra ngari igũrũ ngĩra Jesu atĩrĩrĩ kana ya Galili rĩ andũ mabataraga betũrũ kana mabataraga ndibei ngĩigua ndibei nĩ wamathondekeire through kĩ wĩtĩkio na kanua maĩ rĩu nani ndĩrabatara betũrũ na ndauga rĩu maya mekabwo gaka ti maĩ hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩaku rĩtarĩ maheni nĩ yatuĩka betũrũ ngĩhingũra gĩkunĩko kĩa betũrũ na ngĩoya kanyamũ ngĩkĩra nona ngĩthiĩ gũitĩrĩra rĩ ngĩona matawa mokĩte speed na tondũ itangirĩ mwena wa bara rĩ ngĩamba gũcoka thutha wa kĩ wa ngari nĩgetha ngari ĩke atĩa ndaiguire atĩrĩrĩ hau hai bwana rũrĩmĩ nĩkĩ ũtukũ ũreka gũkũ kumbe nĩ mũndũ ũnyonire Thĩka akũmenya ma na nĩ amenyire na nĩ aiguire kiuga ndathiĩ Moro nake ahũthĩrĩte njĩra ono ĩno arorete Naivasha ngĩmwĩra nĩ ngari yathira no thikĩrĩrie message yakwa nĩ ngari yakwa yathira betũrũ nĩ kuongerera ndenda kuongerera ndinamũhoya ũteithio ndinamwĩra nĩ maĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndamũhoya akĩnjĩra rĩu kabũyũ kamwe rĩ nĩ gegũkinya flyover ngĩmwĩra o harĩa karethirĩra rĩ Ngai nĩ agwathana akĩnjĩra reke ngũnengere kangĩ gakwa ndĩ nako wĩkĩranĩrie twerĩ nĩgetha narĩ ũgĩkinya Naivasha ngĩmwĩra ona ngwamba gwĩkĩra maku nĩgetha ngũcokerie kabũyũ. Wisdom That's what we call wisdom. Ngĩamba kwanja akĩmũrĩkĩra ngĩitĩrĩra make wega ngĩkunĩka itangi akĩnjĩra ũngĩekĩra mothe ngĩmwĩra aca ndĩendaga ũguo no nĩ ndĩmĩũĩ ngĩkunĩka maĩ makwa ngĩiga kĩrĩa ngari-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ gĩthiĩ mbere
nigetha ngiona thina ri tuteithanie ngimwira one oguo niguo waiga ndakurira hau ndambatire nginya flyover ngiyuria ngari yakwa veturu ni kanua gaku ri ukiri ngai. Is it not the word of God which is Neo, the fully 82 this is the word of God. Come on people, tigai uri moyo twero haha iguru wa gucanga tando matari na umenyo. Kanua gaku, you can create your own heaven with your mouth. No shock menya your father is in heaven. Adru mwana wa goriai. No kamwira biu ndiroka iguru. Dad, I'm not coming. Let your kingdom come. Na nigetha ndikamisi ku iguru, reke gwikwo guku thi exactly tore gwika guku iguru. Watiro kejeta ku iguru njuke njekete kundu gutari atumia. There's power in confession. There is power on your tongue. Felix Kiarie Asanta. Tari arege ojete wa Jomoko. Haya. Jaba ya matanya kundu gwitagwo Bahati na Ikuru Asanta. Mankush mere pio. Wow. Nibe ndirenda tiga ku shift goru. Nie. Ucio rajera mere pio. Kobore Daniel muini kumanya githuci Kirinyaga. Santa sana. Uziezi kutoka Eldoret amekusalimia. Karwembo ni yule msee. Wow, hena ndo marenda karwembo makamutambura muno. Kama wako igia Santa. Masomo leo ni moto. Moiga Jeremia cigana. Oi. Oire ando kiria. Sina namba ya Mankush. Ndio hii. Please just say it. Aya. Ucio ni mundu atakundathima. Tiga one riu. Namba yako ni weno 0723 905852. Na ndukahure thimu tondu ndikiri wira-ini 0723 905852. Ndukahure thimu no ugika uguo ngiri hatiri na thina. Matiguaga. Arutu hakure. Ine. Arutu hakumatigeiza. But they are good. They are good. They are good students. Good students. Very good students. Na ni atheki muno. Muno. Tuina na rebororo Mankush. Roga imuradi. Aradi me ramo koma iki. Thank you. Tumagare. Akiri ndugi. Oya. Ka oria. Mundu ukaga na ngui. Ndimwana gike giaku kia madogs. Gike hakuhi. Gike. Na githakarite kai kiuma ku. Ai. Gike kiuma mucie. Atakuwa wewe. Aya, oma mucie yo. Oma mucie. Haide. Tumenyaga umeta mucie. Haide nyo. Ona rumanto yo uma mucie. Haide. Nyuma mucie. No me sina mena mingi. It doesn't matter. Hi Mankush. Tegoli tegechali. Hi Mankush, how you doing? I'm cool. You good daddy? I'm cool nigga. Digita. Ati nigga. Digita daddy. Are you good my bishop? Yes, I'm okay. I'm okay. Na di na uru. Ati da na mwana. Mwana oyo wakarede. Baby. Odo mwana oyo. Oyo tari mundu mugima. Wakareshu ni aje. Karede ni mwana. Mazina smile kipua yani design ya. Riu tiga gukiria maundu hau. Umenya de haha. Okay? I wish or I think man we should do this show together me and you. Which show now? At night, this is Rashuria. Rashuria at night? Yes, then we switch off the lights and you. Niyere tanyi makushinde gwara. Idio mwini. Gwira hanini na yokarikia. Maito bito diga gwetaritwa na ndiga gutengura mami ndigwitaga kioni wanyoneire wako wakeri olai ni moto bowaga I see you on Monday. Likia ruga ajoboko Nikimwambia Mankush alikireria leo. Ndile monoku. Ni moto bowaga.
twina u See you and enjoy your Sunday. We love you. Kai morathimi werathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Rea ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha Rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jomo wa Nyabira na Bosco Jomo wa Nyabira na Bosco nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira
Alright, asante sana gutiruta gaja. Thank you gatwe gaicokia gatho cia mwanya kuri we muthikiriria ni ndo agutua matua maku mokoro ati we ni uguthikiriria tabarira ya Racuria chokerie mundu gwitwo wakaride badithi mena mundu gwitwo Pastor Paul Kuria ni ndo agutwarithia wega thini matabarira ya hutia mundu riu ri nie na nie ri ucio ni igua sasa tuzejiagia tondu tuokanie na mabosko mami yae nigetha tukorwo tugikatia tukorwo tukiracuria twina mabosko bosco where are you bosco wacha kuniangusha bosco nikialega no vereda ya riu jetikiria tabeli tabarira ito official na tukoberia na tabarira kana rwimbo rwa mundu gwitwo apa bechulo fundi wa radio nie gutiga gwakwa atire ni radio rathondeka twende sasa fundi wa radio isonge hadi tamati na udikane tukiri na dereti itu ya utuko wa muthi iria eguterefa wana makinya mathia bali mago tukigira thini wa dereti abi together tusonge nayo ni uko joe thimu ciaku nigetha twirane welcome tondu wewe wa fata mimi napenda wewe tena sana fundi wa radio Pape Chulo wendo tuthie wira songa nayo ucio Simon kufundi wokire kwa itali kwa gikuwa radio akiuga renda kumiongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingurania mwico na kabanga gikarite onayo kioikana ni uri wateithia mundu na kiratu kia namba 10 agacokia 14 uguo nongo ndaiguire wayari kio tari yaku ugithogotha nginya marenge kiaga hinya wathogotheire rendio yakwa witwite fundi kimithogotha rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogegie missing yendirenda kuona ati inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogegie missing yendirenda kuona wasare no ukwira uyu dalili kanori anda kuretere ndiogoro ikoma itarite saimongorwo ni hinya iko kiuni giratuma kifirwo ni tombo kaigwa tainge guru kanina imagine samina shage iyo mukaga kunjira pole makinjira ni mara igwirengo kwa kwimutindo samia kinjiro na fundu cio serete gwake rendio yake yathogothirwo na tarimbo ati what kai mutaritha we wathogotheire rendio yakwa witwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona oi taribo nikireka gwafu riu manjirani ciakwa nicio iratiredi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye noria niĩ ndĩraigua bungi ũcarĩ na ndĩrendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũneane kwindiciaĩ nĩguo chunguzwo nĩ rendio cigana wanathukia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia rendio yakwa witwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi
Where's all get you missing? In the corner. Koroni ndoi inkiagolete kigombe gitindage gwakwa na wainenga kama munene akinjulia saimoka yotare moge musino musiando kile tweteveti nare asio mokaga wakumetwete nyumba 10 no mokaga wakumongodogera redio wakwa hwaini ndugithikiriria nginya niusi ukambo eko kaigua tongetho gotha ciene we wathogotheire indio yakwa witwite fundi kimithogodha fundi indio na ndiarĩ thũku inyitaga cici ikingeria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona Oi, Johnny Kenya, meonya na ile fundi, oke mwana, mokinyira. Sabek, moduli, wa my sister. Ona tika vaiki yake kulite, kiwiki ya mafura furiki. Iki jemani shevani. Jomwanya Dilana Bosco indio yakwa witwite fundi kimithogodha fundi indio na ndiarĩ thũku inyitaga cici ikingeria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona Basa, tiano othe matigago gwakumba withe Kwarendi yaku nĩ thogwo thiru githie kũu na ngamba cici igua rĩu with very little effort. Na wĩigue sasa good one rĩciandĩte wega nĩ thaa cigana nĩ thaa thita ĩgaitũkia ndagĩka nĩ 10 thaa thita ĩtũkĩtie ndagĩka nĩ 10 na gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe no FM ciwo tugina tana niĩ rĩakwa nĩ jamu na jamu nĩ jamu wanyathira tikisonga nayo harita mark ndenda kwirana kana njoe thimu ciaku nigetha twambe twirane welcome ama vupu sababu ukinya make sure ati we ukiri mwena ucio ngi to wega ningi njuke njikarite haha uguo afu we nawe ni ugekomire ngekora ati kwiyaririria si ndio sio vibaya na sio vyema Igua sasa Njomo wacha Akinjomo usiwache Aya basi usiwache Ndarinde kuyathi mucia kutirana welcome sio Harinoro. Jomwanya Jambo. Ye haha dikubagai. My God, ego kana waru. Mutoro nisia. Yes. Takumotea hanawe. Yey. Asante sana. Njomo wewe Njomo chonethuita wakaja kumwe na wasubukia niko tuned tena sana hadi mwisho. Hai Njomo niweke moja combination ya kamoko. Njomo nyathira ni haje ni de kuta bomu. Tegereria boss kama no Daniel Kafore. Asante my brother. Hello. Lagi murabudu itu kian geshoya kana agondwe. Agondwe.
tukaumirira ku Ngai kura tukaumirira igua riu igua sasa. Halo Jomo. Halo Inoro, yaje baba yangu? Tuko salama sana. Uko fiti tena sana? Nige tukikire gukore muru kwa heho. Igua iheho biu. Ndio kunyekana mirengeti wega. Niguo hendaga. Ucio TNC githimbo. Yes, githimbo. Tutiraga guthikiriria hari uguo na madog. Mabosco mami hai. Mabosco ma shepherd na mabull. Niguo. Asante sana baba yangu. Asante sana. Good. Yadhani kiama welcome. Igua sasa. Akinja wewe ukiambiwa usikiagi. Akinja mosi uache. Ndio tuko by the way. Lilikana niko introduce. Kana gigira thini wa direct. Tutie turarie horo wake. No nego kwira kaida gatari jo. Elio digakwea. Na mamake Diona, mamake Princess. Ale Inoro. Oke, Jomo. Dida hai muigi muno makiria. Yes, good morning. Yeah, thank you so much. Tusonge nayo hadi tamati, sio? Jamo acha. Thank you. Namarui woke magairie. Mabosco mami hai. Mama tuloaga. Na matirete. Thank you for Jomo. Asante sana. Haya. Kana Mabosco matirete. Aje ni sawa sawa. Tido tagacha. Roja Jamo, mwega ndiri mwega muno makiria. Thaici anditega thathi teka tukideka ni 16 Jamo. Akiniguzia moja ya Papa Toma. Ukashuva. Nikujaze Carolina. Si ndio? Mweteta Onege koyo oigire Wayotora nyokia musie Tuirende mwetigagira Ingangona ngomwaleria nume Omodene ndatua mekoa Wasiaro mwakinyongithie Natondo maneke itheka Nonginya nyumure ngoro Nikwiraria Ningetagwo Papa Toma Na mwere de bashara Ciana ciakwa ciĩ magũrũ Wĩngĩ ũruo ũrakuona cio Na nĩnyendaga gũkwarĩria No nĩndĩ guoya wahiki No nyende warie Gĩkũyũ Wĩ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga Teterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kĩmie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Teterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kĩmie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Kaka designer Tũtũganĩre mũirĩtu ũcio please Nakorwo nĩndoĩtene Wĩngarata ya Mariamu Ingĩyohaga na njamu Wĩna tũngĩendanire tene Ĩrahuanaga gapopi Kaithĩte mũtang'oe
tigongiariria giterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kemie nginya manene gokinyira tutwarane giterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kemie nginya manene gokinyira tutwarane Watutura Umereatia mdogo Niwajekerire ngoma Cia wendo itamenyanagia Ukiumira wira-ini Nonginya ukorebaga Ungihitia wageguka Kea gikaiyura ngoro Nganyitwo nĩ iboeka Atariatwo na twahiti Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina gĩthiĩ nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina gĩthiĩ nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Itawandowano Ndaiguĩte gũkua Ũkuĩtwo nĩ mũtoka Ndarigwo ngũtaramaka Ũngĩnyitwo mĩgwate Na ngahoya ndũgakorwo Nĩ wendo wathiĩ kũheana Ndakenire Jumatatũ Ndakuona ũtarĩ mũthayu Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gũteta Ngoma ciakwa no iorere Weterera tũtwarane Na wĩtĩkĩra twendane Nyota wa wendo ndĩnaguo Wanyotanga kunyotora Ndanoga ũkanogora Ũingĩ wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete Ũingĩ wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina gĩthiĩ nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina gĩthiĩ nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Usiende mbali Wanyawira Aya basa, thank you so much. Ndio tu papa Toma, libura kirega muno. Atukinyalia wega ni thathu iteka tukia ndagika 22 kama idaka kama dawa guko shagulite nishini yaku ina wino rohe mushiwo tukinotana kora tukunagagiria mwago orokuga tu no ririkane ati kundu guku ni twina ndereti iria gututereba utuko wa umuthi sawa na ni ngenaga mundu atukoraniria na mimi na firigi mzuri by the way tondu nie guku ndikorogo ndeika twina we twagirie wega tukiri hamwe si ndio wanikalisha mimi nakukalisha na tutakaa vile vile na mabosko magu
Ajara jamo isi abosko iriaga ki isi itiriaga hapana isi itiriaga tutikate nigo kisoka tendakũnengera abosko cihe gĩtheri never ever inakulaga dogmeal mapiza vile si ndio ikorwo ikiri fiti wega good niko thimu ciaku imwe igiri ithatu tunabonga mimi na bebe nasikia mzuri na thimu ciako ciothe ikiri oni na urikane ona ngija kule mwena wa SMS bado tuko pamoja sio na bado akijitia request ciaku je muhimu mwega ni mwega muno makiria thakira rimwe rwa MK ithiru sawa ndiri mwagano madiri mwagano tidauga ni MK moto kubwa 08 what's your MK maindi ya mbere ya onjonie kioria ambao yoherie maethie ngeoge na undugire gacai na matumbe hota kwaria niguo ngwire kuria ndaire injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondu kurara nja gwakwa ti kawaida no ni ndaguthaitha tana ndwira cira thikiriria ngwire maria mangorete ndire mwaganu tigane thina muru na rwiru nagiro haria huthu ndirona andu agukwira weru-ini kama ndare gwake ngoka kuga pore maina wa deep waters kuria Kongo waigua wega hindire oraiguire ndatwika muteja nirakinyire weru-ini wa Namanga ngari irathirira maguta njira-ini ndirekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo irateneti waki na gutire andu ingiretirie uteithio njira wi nduma-ini rero-ini we nyiki kana kuri uteithio ngikorwo regete ndire mwaganu tigane thina muru na rwiru nagiro haria huthu ndirona andu agukwira weru-ini kama ndare gwake ngoka kuga pore niguo njethe uteithio ndirona ngari yukite na kuria ndi mutumia raimo hana Queen Sheba aranjira ndimuhe mathina makwa ndamwira aranjira gwake ti kuraya nonya ngari yake tuthia kayo teithio ndegwa nirumagirira mumithiji nira muma thutha naite kuria kiuria ndire mwaganu tigane thina muru na rwiru nagiro haria huthu ndirona andu agukwira weru-ini kama ndare gwake ngoka kuga pore ikiukengere kana ni atia John Mathias ikomugwandisi wakinyara njira ndigwe ndimucie naranjikirira ngirathi ya waini na murioro wa maguta mangari ndiraigua njirona rucio no muthenya ndarora tha ndirona ni mugwanja nyumba gutire mundu ngino ithueri ndiramenya ndigiterenge-ini hindi nijike atia na nini ndere ndire mwaganu tigane thina muru na rwiru nagiro haria
kuga pole. Yuganeko nina ngirathi ya waini Nendera ruteto igoti na irato Aranjera toro ne wagutaithania Ona kenda ngiaga thina ingimuteithia Ndageria kumwira ndi muthuri wene Aria urara na mwanga muwe Na tondo ngiri na mwiri na thakame Hau ndugu kiongano kionguga pole Ndire mwaga nutigane thina moru Na roeru nagero aria otho Ndiro na andu agukwira wero-ini Kavandane gwake ngoka kuga pole Yeke mwerere Kana ni atia mutheka nyoto Chwa Osio MK Waziro Moto kubwa Shua Oka Maina wa Kibiko Gas Eare Angongu Endelie Bio Nevena Moro Dinie Eare Angongu Endelie Bio Nevena Moro Dinie Caniserum effectively reduced oxygen. Luke, what's going on over there? Iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi kaĩ hatari undu mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondu ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ Mukinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkeria andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ Karatũ karĩa ndarĩ nako koguo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkinya ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ Mukinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkeria andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ Karatũ karĩa ndarĩ nako koguo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Giragia uge nenda gukombeire ngiri na wangi ukangĩkwĩra ndũkandĩa ngĩkũrathima tata wanyu moka gwaku maringĩ okire gwakwa kĩnjĩra ndeke makome kaĩ ũtangĩheana icio
mukinyoro cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cario ndumwega harini ona kabothiukiria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama Thank you. First of all, kuria mukinyoro. Kuria adu amushene ati ni mwana ngania. Kuria hana. Ni mwana. Ila drahana goguo no gemwana acha hiyo maneno yako bwana. Onogithio ukinya detori ni wega wakinyagia ndeto iria positive, ndeto iria cina uma na ndeto iria njega cia mundu icio njuru acha nazo. Ndire mundu tari mundu akoragwo hana ruhi ena mwena uyu mweru na ena mwena uyu ungi wana ukuthutha. Irado ndeto iria njega cia mundu uri ungi ari withuira ithuĩ nie nawe tuheanaga iria cia mwena uyu ungi muru itangiguteithia itari maundu tuache hiyo ama vopo tuiache kabisa. Igwa sasa hebu isikie hii. Asieraje lucia kwa utaitheka na kishonoka. Wacha nichukue simu yako. Thadite kai tukidaika 37. Juyadu watakomakane do hatafarira ya Rasuli Sunday edition. Nyinyi no nguvu. Halinoro. Jambo. Jambo. Jambo sana. Fiti tena sana. Ule kwega. Niende na dhayo mwingi muno makiria naga nawe.
Oi, nante na thayo. Yes. Ndirigite gukugeithia ni ndu wa kuikira ndimucerere ngacuka. Igua riu. Ni wega muno nitugutindikana nawe. Asante mama yangu. Ni ma. Haya. Thank you very much. Thank you pia, wewe nimefurahia. Hata mimi. Asante sana. Jamu ywe kanidi mweka muno makiliani yasonga nayo hadi tamati. Halinoro. Mama oi. Oi. Nikarega kile na mambosko re. Yenda mo mara hokai. Ndenda hari ageti nere. Agera na mundu mwe gwetwo Njoroge wake huyo. Tumuige hau. Tumuige hau na bosko mwe. Tutingiga hau wa Njoroge wake huyo. Nake neke bingi. Tukumondwo kiriu. Na mundu gwetwo Macharia Mukuri nore. Na niguo eguoya. Ubona ngara nake nayo itagwo Bosco Bosie. Nake tutingimuiga hau. Na karuso waciana tondu akoragwo ahiana muthigari ri. Hande hari oguo. Luka kafawe. Ruto waciana. Kwaja ndoire ucio aikaraga ucio ndangicunga na ihenya. Nake mũrĩithi cema no mũrĩithi cema wĩra wake nĩ gũcema. Rĩu aikare harĩa ũguo agĩtũkaga agĩcemaga harĩa gate-inĩ ũguo arore kana kwĩna ũndũ mũru. Na rĩu tũbũcukũ tũtũ ũngĩ tũmumĩte thutha nĩ ũrona. Rĩu rĩ nĩ moke tũkorwo twĩ hamwe. Iwewe iga kũ? Niĩ rĩu haha ndũkĩrĩ rĩu nĩ kũrora kana nĩmararuta wĩra wega ndikĩrĩ mũbangi wa ũgitĩri. We wĩingĩre thĩiniĩ. Niĩ ngondĩ kũrĩa thĩiniĩ. Imarwa rĩu niĩ ndĩũragia wĩra no ũrathiĩ na mbere mũrawona atĩa. Ũgitĩri ũrĩ sawa. Wewe nĩ muoga. Niĩ ndĩraigua ũrĩa ndĩraria no camba. Nĩ atĩa. Na kwanja kũrĩ mũndũ ũrakũia mayũ ĩ. Mũndũ Gordon kai nauti ĩyo rĩ. Ndĩraigua ĩrathiĩ gũkuhĩrĩria base ya Jomo. Gordon ararire thwiti haha ina biribiri. Aya araruruma. Rĩu ndararuruma rĩu. Akũndũ ake aguani. Aromithia ya thuraku ĩ. Nĩgetha arande wega. Aya we nĩ tũkwaria we. Thayũ. Thayũ mũingĩ. Mĩrĩ nĩ mahũa. Ebu sikia hii. Sikia hii. Mĩrĩ no itũ thino nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ ũhago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekuo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no mukuru kigeria kwenina mikujo ya vyo kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa miri no itune takiro kiomano guiteka wia mirino ni mahua mirino ni takiro Gisharaga gigacoka
ya thoko haya merino ni mahua merino ni takiro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩmũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgara kametafala tondũ na gatarĩ roketinĩ nĩ toyo thiĩte kwa mweri haya merino nĩ mahũa merino nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka oh merino nĩtakĩro oiĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe ĩkĩrĩa mĩratabũri yugaga no maiceraria mũkinyĩra nĩ toyũ wonjire wamũria gakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ cia nde Shopify is a pop. amenyeke ti simple merino nĩ mahũa merino nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ inyuĩ haha nĩguo mũitangire kũnyua macohi mai